Twacokereriana aikari amatura maingĩ ma kaunti ya Marsabit ani magomeirwo nĩ kĩgirĩko kĩa ng'aragu nĩ ũndũ wa wagi wa mbura. Ikundi iria iheanaga ũteithio rĩu ciugĩte ũndũ ũyũ waya gũcũngĩrĩria ikuũ makinya ma naihenya mangĩaga gũkorwo magĩtacũkio, na riboti ĩyo nĩ imwe cia riboti iria tũgũkorwo tũkĩrora mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa ithatũ. Hau nĩho tũratirĩhĩra mũtambũrũko witũ wa Inoro hwaĩ-inĩ, tũcemanie wona cihanda thaa ithatũ o mĩtambo-inĩ ĩyo. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inoro TV. Mũtaũri witũ na njĩra ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, njĩtagwo Ken wa Kuraya. Kanagia ngatukanirwo nginya ngĩroragira rĩu ita wĩrorere indo nĩ ũraciona na maitho nĩ cis njega nene na nini mbeca kana bahasha nginya ndĩraigua ndukanĩirwo andũ a mbia The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni ndoire ndi umenyereire ngonyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenyithio gikuo kia Elder Samuel Karoki Gathara ni muthuri wa Florence Wanjiko Karoki na ithe wa James Gathara, Josephine wa Maitha, Catherine wa Boy, David Muturi na Elizabeth Mobi. Ni ciarawe wa Waboi Gathara, Yatin Varabia, Agnes Mishere na Joyfrey Gitoga. Ni murio wa tigaire James Gathara na Elizabeth Mobi. Ni muro muthoni wa mutigaire David Muturi na Teresia Joki. Ni muro wa nyina na Mary Thobe Mohede mutigaire Morage Morioki Moroga na Monyua. Ni maramwe wa Waboi wa Jiro Gathigia na tigaire Nyawira Kafugi na Tom. Neguka wa ciana 16 kuracemania gwake Mwiki na Karatina Nyeri. Mwiri Koto Jamii Hospital mochari Karatina wakeri mweri 23 uyu wena na thaa 1 igongona ria mathiko rirumirire gwake Kagosho Karatina. Elder Samuel Karoki Gathara ni turakwendete mwathani arakwenda makiria huruka thayo. Nimukumenyithio gikuo gia Patricia Duta ni mutumia wa Michael Dishokiarie ni mwari wa tigaire Joki na Lazaro Gatasha ni nyina wa Father Emmanuel Ogoge, Father in charge Karoli Catholic Parish, Patrick Gatasha Kememia wa Boy Joki wa Itheraje hiana wa Irimo. Mashiranirwo na Priscilla John Jogona na Kamau Gatasha ni ithio mwena Kirori atigaire Kanyanja Kori na Age ni tata wa Mutega wa Jiko Jerry Duta Gatasha Kori na Age ni shosho wa Rose Disho Crispin Kamau Crea Joy na Age. Kuracemania gwake Kimunyo Village thaa 10. Mweri ukatuke Yurifaro Funeral Jumatatu mweri 22 wa kanana thaa 2 mithe gakorwo Kimunyo Catholic thaa 4 mathiko kwa mugunda-ini Kimunyo Village Gatundu South. Patricia Duta uroma makwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo gia Cecilia wa Boy Richard kana wa Gateri ni mwari wa tigaire Gateri Muraya na Joyce Wanjiko. Ni mutumia wa mutigaire Richard Mwangi. Ni nyina wa mutigaire Maina Mwangi, mutigaire Ruben Gateri, Danson Masharia, Eliud Muraya, Freshia Joki na James Karioki. Aciaranĩirwo na Mĩrĩ Muthoni, mutigaire Mĩrĩ wa Rau na Ruben Gateri. Ni nyaciarawe wa Gladys Jerry, Priscilla wa Irema, Ruse wa Irimo na Miriam wa Irimo. Ararĩ cũcũ na maitũ rĩa kerĩ wa ciana nyingĩ. Kuracemania Rũrago Motel Hall maragwa na gwake Mũciĩ Gaitheri Village mbari ya Kamundu.
mwiri ukotwo Murang'a Hospital mochari Jumaine mweri 23 wa kanana thaa 3 mahoya na mathiko magakorwo gwake muciĩ Gaitheri Village mbare ya Kamundu Gaturi Murang'a. Komathayo Cecilia wa Mbui Richard kana wa Gateri. Nimukumenyithio gikuũ kia Emmanuel Mwangi Kimani ni mwana wa Ivanson Kimani muhia na Esther Wacuka Kimani ni kaguka ka Francis muhia Kenyate ni muru wa nyina na Caroline Njoki Kimani wa Kikuyu Pipes Ndeisa wa muciĩ na Gloria wa Njiro kwao ni Kivicekũrũ wa Kabete Kiambu County. Arari murutwo wa Kiaritha-inĩ High School Karati na Nyeri. Mwĩrĩ ũkatwo St Teresa Hospital mochari Jumaine mweri 23 wa kanana. Igongona rĩa mathiko rigakorwo ACK Emmanuel Church Kivicekũ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ na mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ Kivicekũ. Ni mwathani waheanire Emmanuel Mwangi Kimani na nowe wamũgĩra rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nimukumenyithio gikuũ kia George Mwangi Faragu wa Kireti Gicira agũthi Nyeri. Ni mwana wa Ishmael Faragu na mwendwanĩire Josephine wa Mbui Faragu. Ni muthuri wa Jane wa Ngui. Ni ithe wa Anthony Faragu na Emily Novi na James Maina wa Katal. Ni mũrũ mũthoni wa mũtigaire James Maina Njagi na Mĩrĩ Mũthoni Maina. Maciaranĩirwo na mũtigaire Edwin wa Ng'ombe, mũtigaire John wa Shira, Irene wa Home, Catherine wa Njiko na Moses Kamutu. Ni guka wa Edwin Mase na Taji. Kũracemanio gwake Kireti thaa 10 cia hwainĩ mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo St Michael Funeral Parlour Mathari wa kerĩ mweri 23 wa kanana thaa 2. Igongona rigakorwo Kireti PCA Church ga Kiparish kuma thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre gwake Kireti. George Mwangi Faragu Komathayo. Nimukumenyithio gikuũ kia Debora wa Mbere Solomon kionekanire mweri 14 mweri wa kanana. Ni nyina wa David Githiomi na Nancy wa Mbu Githiomi. Ni cucu wa Debora na Melissa. Aciaranĩirwo na mũtiri Gideon Gathu, Esther wa Ngari, mũtigaire Ruth Muthoni, mũtigaire Kanyoro Mugambi, mũtigaire Betha wa Njiko, Joseph Gacao, mũtiri Samuel Mutahi na John Munyi. Maramwe wa Muthoni Kanyoro Mĩrĩ Gacao, Florence wa Njiko Mutahi na tigaire Edith Mũringi Gathu, George Muigua, William Irari, Paris na Josephat wa Mbugu wa Kanaia. Kũracemanio Rang'ata Southern Estate, House number 133, Emmanuel Court, kuhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Coptic Hospital Mortuary, Gong Road, mũthenya wa kerĩ mweri 23 mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Rang'ata Parish thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Rang'ata Cemetery. Gĩkomethayo Debora wa Mbere Solomon. Nimukumenyithio gikuũ kia James Ndung'u kana ithe wa Jimmy. Ni mũriũ wa tigaire Ng'ang'a Githiomi na Ruse wa Mbui. Ni mũthuri wa mũtigaire Margaret wa Ngui na Susan Njoki. Maciaranĩirwo na John Githiomi wa Nyandũma, Waithera Mbũrũ wa Nyandarũa, Kabura Ngandũ, Jerry wa Wagethi na James Kamau. Ni ithe wa James Mũngai, Ruse wa Mbui, Sophia wa Njiro, Jennifer Waithera, Karo Muthoni, Rita Jerry, Francis Mũngai na Pio Githiomi. Ni guka na mama wa aingĩ. Kũracemanio gwake Nyandũma, Mũng'ere na Magũgũni Thika Iso mũthenya thaa 10. Mwĩrĩ ũkatwo KU mochari Thika Road 3 mweri 24 wa kanana. Igongona rĩa mathiko nĩ kanitha-inĩ wa Ngenya Catholic kuma thaa 5. Mathiko gwake mũgũnda-inĩ Mũng'ere. Komathayo James Ndung'u kana ithe wa Jimmy. Nimukumenyithio gikuũ kia John Mwangi Githaiga. Ni mwana wa tigaire Robert Githaiga na Christina wa Mbui. Ni mũthuri wa Zipora Nyambura Mwangi. Ni ithe wa Riwero wa Iaki, Christine wa Mbui, mũtigaire Robert Githaiga na Anthony Mwangi. Ni ithe mũreri wa Maritha wa Irimo. Maciaranĩirwo na Maingĩ, Waithera, Mũmbi, mwendwanĩire wa Ngui, Keng'ori, wa Ngari na wa Gaki. Ni ciciarawe wa Penina na Jim. Ni mama wa aingĩ. Ni guka wa Jesse, Nyaga, Joshua,
Karen, Monica, Zipora, Waboi, Purity na angĩ aingĩ. Andũ maracemania gwake Kaigũrĩ Gura o mũthenya thaa 11:30 hwaĩ-inĩ mahoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkatwo Nyeri Funeral Home Outspan wa ĩrĩ mweri 23 ũyũ wena na thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kaigũrĩ Catholic Church kuma thaa 4 thutha hurũkio gwake Gura. John Mwangi Gĩthaiga, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Joyfrey Stephen Kamau. Nĩ mũthuri wa Rose Waithĩra Kamau. Nĩ mũrũ wa Tigaire Maina Chegega kuona Nancy Wanjikũ Maina. Nĩ ithe wa Nancy Wanjikũ na Danieli Njũgũna. Gibson Maina na Rachel Wambui, Josephine Njoki na Lincoln Maina, Joyce Mugeshi na Danson Karago, Johnny Mushoki na Naomi Wanja. Aciaranĩirwo na mwendwa nĩ Joyce Waithĩra Mwangi, Stephen Kĩarie na Edward Mũhari. Nĩ guka wa Rose, Grace, Declan, Crea, Victory, Vincent, Abigail, Ian, Yvonne na Jaden. Kũracemania gwake Nyangĩte Village na Greensport Gardens, Eastern Bypass o mũthenya. Mweri ũkatwo Montezuma Mochari, Kabati, Keri mweri 23 ũyũ wa kanana thaa 2. Mahoya nĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyangĩte Primary, mathiko gwake Nyangĩte Village, Murang'a County. Mwarimũ Joyfrey Stephen Kamau, koma thayũ. Mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Mwaũra Kĩarie nĩ wa Kanyĩrĩrĩ Gĩtarũ Kabete. Nĩ mwana wa atĩrĩ James Kĩarie Kĩmani na Priscilla Jerry Kĩarie, mũthuri wa Joyce Wanjirũ Mwaũra. Nĩ ithe wa James Kĩarie, Dennis Kĩbugi, Martin Kĩmani na Ann Jerry. Maciaranĩirwo na Margaret Wanjikũ wa Murang'a, Nelly Jabi, George Kafue, Charles Kĩhara, Joyce Jerry, Peter Gĩcũhĩ, Wilson Mũkũrũ wa USA, Grace Wangui, atĩrĩ Joshua Kĩmani, Benson Gĩtuanja na Julius Mũgai. Nĩ gũkorwo Joyce Njoroge, Joyce wa Katal, Janet wa Saudi Arabia, Eunice Njoroge, Joyce Kĩmani, Glory Kĩarie na Samuel Kĩmani, Kevin Kĩbugi, Elizabeth Kĩbugi na Gacũkũrũ Wesley Njoroge. Mweri ũkarutwo St. Teresa Mochari Kikuyu mũthenya wa kerĩ mweri 23 mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK Emmanuel Mũthure thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake Mũthure Gathũngũri. Hurũka thayũ Samuel Mwaũra Kĩarie. Mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Francis Ngugi Kĩbũtha nĩ wa Ashura Rũa Kabete. Nĩ mũriũ wa atĩrĩ Joseph Higa Kĩbũtha na Jane Wanjikũ. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ wa Irimũ. Nĩ ithe wa Higa Wambui wa Waka Auto, Nduta Sara wa Waka Sara Auto, Virginia Wangari, Susan atĩrĩ Wanjikũ na Kamau. Ici ciawe wa Wairimũ na Ngina. Mũthoni wa Mũtigaire Mũirũrĩ, Mũtiri Karanja, Ndung'u Po Mũrĩgĩ, Gĩthĩrĩ Mũchai, Macharia na Wawerũ. Mũrũ wa ithe na David Chege atĩrĩ Ngugi, Njenga, Nduta na Kabuya. Ararĩ guka wa andũ aingĩ na tũcũkũrũ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Cura Gatumumu kũbanga mathiko. Mweri ũkarutwo PCA Kikuyu Mochari mũthenya wa kerĩ mweri 23 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK St. Stephen Cura thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩra gwake Cura. Ũkome thayũ Francis Ngugi Kĩbũtha. Mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dorothy Wangari Maina ũrĩa waruta wĩra Magana Flowers. Mwana wa Mũtiri Savan Maina na Margaret Gathoni Maina wa Ruring'o Classic Nyeri. Nyina wa Alex Maina wa Katal na Eric Gatia na Rumora Boys. Maciaranĩirwo na Mũtigaire Peter Gatia, Jabi Maina, Lady wa Irimũ, Grace Maina wa Printech Enterprises, Faith Maina wa Associated Motors na Nyabra Maina wa Karen County Club. Tata wa ciana nyingĩ
Ado maracemania kwa musiroringo classic na gwa Faith Regan kihumo Kikuyu kung'ethera Hopestar Academy o muthenya thaa 10 ya hwaini ni undu wa mahoya na kubanga mathiko. Mirukarutwo KU Referral Hospital Mortuary muthenya wa gatatu mweri 24 mweri wa kanana thaa 1 rucini. Thutha igongona na mathiko ni kwa musiroringo Nyeri thaa 5 muthenya. Darothe wa Ngarimaina thiaga thayo. Nimukumenyithio giko kia Veronica Wanjiku wa Njohi kana Murihia kionekanire mweri 17 mweri wa kanana. Mutumia wa Mutiri Samuel wa Njohi Murihia wa Ndiri Leshau Podo ni nyina wa Grace wa Mbui wa Miti Tano, Simon na Pirito wa Nyamakema, Regina na Pastor Muthi ACFF Gesha, Nancy na Peter Alimuru na Daniel wa Saudi Arabia na Lilian. Asiranirwo na Miri wa Gasha, George Muigai, Muirure Muigai, Mutigaire Matiro Muigai, Peter Goge na Esther Washuka. Ni shushu wa Eliza Shiko Shiro Mwagi Sylvia Viji Saro Esther Faith Sharon Vicky Samina Brian. Tushukuru twakene Bao Mutugu na Goge ni cousin na tata wa andu aingi. Mwirukarutwo Nyahururu General Hospital Mortuary muthenya wa gatatu mweri 24 mweri wa kanana. Mahoya na mathiko marumirira kwa Ndiri Leshau Podo. Githiage thayo Veronica Wanjiku wa Njohi. Nimukumenyithio giko kia Gladys wa Njogo Mwangi ni wa Kiamafara Munegere Village Mathira Nyeri County. Mwari wa atiri James Muguogo na Susan Wanjiru Muguogo ni mutumia wa Mwangi wa Home. Ni nyina wa Monica wa Ngari, Susan Wanjiru, Samoro wa Shirana, Arizo Wago. Asiranirwo na Mutire Bernard Maina, Wilson wa Rutere, Margaret wa Ngui, Francis Mushoki, Jackson Kamawira, Eunice Wairimo, Samoro Masharia, Jerry Wajira, Dixon Irogo na Jane Wanjiku. Nyeshera wa Patrick Mwangi, Jara Kenyua, Harriet Ngedo na James Monene. Ni atigato shushu tuige mahoya gwake musitha 10 ya hwaini. Mwirukarutwo PCA Tumutumu Hospital Mortuary mwambiririo mweri 22 mweri wa kanana thaa 2 rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo PCA Kiamafara Church thaa 4 rucini. Ahurukio gwake mucii Munengere. Kwa mathayo Gladys wa Njogo Mwangi. Nimukumenyithio giko gia Sida Wanjiku Kanyi kwa ni Mutito Village gura Karima Nyeri. Ni mwana wa tigaire kunyiha na wathenya. Ni mutumia wa Mutigaire Kanyi Kamami. Ni nyina wa Waweru Thiongo wa Home, Mutireshira Wanjiru wathenya, Jabi Kirigo Gojiri Nyawira Mwangi Drago na King'ori. Mwari muthoni wa Tigaire Kamami na Wanjiru maciaranirwo na muciri Wanjiku atiri King'ori Muthena Dirago. Maramua wa Jabi Kamami atigaire Thiongo Shira na Wangui. Andu maracemania gwake mucii Mutito thinacara cia hwaini o muthenya mahoya na kubanga mathiko. Mwirukarutwo Mwai Kibaki Funeral Home waire mweri 23 mweri wa kanana thaa 2 rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo Karima Catholic Parish thaa 5 muthenya na thutha hurukio gwake Mutito Karima. Sida Wanjiku Kanyi ukome thayo. Nimukumenyithio giko kia Jerusha Kaure James kuma Kiathi Kirogoya Kirinyaga. Ni mutumia wa Mutiri James Gashoki maciaranirwo na Mwea na Kafushi. Nyina wa Stanley Munene, Lois Wajira, Elizabeth Muthoni, Paris Wainoi, John Murithi, Margaret Jerry, Edith Nyawira na Mutiri Agnes Waboi. Nyashirawe wa Josephine, Jane, Peter, Dr. Lamo, atiri Joseph Munyiri na Charles Muthe. Ni atigatu shushu 36 na tushukuru 57 na tushukuru 7. Family na ratamana shamania gwake mucio muthenya
kwambĩrĩria thaa 10 ya hwaĩ-inĩ kũheana kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo ACK Mount Kenya Funeral Home kĩrogoya mũthenya wa Jumanne mweri 23 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK Kabobo Church na thutha mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ Kiathi Kabobo kĩrogoya Kirinyaga. Kwa Mathayo Jerusha Kagore James. Mukomenyithio gĩkuũ kĩa Anne Wanjikũ Mbũrũ nĩ mwarĩ wa Terry Wilson Mbũrũ na Mary Jerry. Nĩ nyina wa Mary Jerry Ngugi, Karen Njoki Ngugi na Lewis Ng'ang'a Ngugi. Aciaranĩirwo na Immaculate Wairimu Mbũrũ, Timothy Mũcoku, David Gĩcaũ, Atĩrĩ Joseph Ng'ethe na Peter Kamau. Nyina mũnyinyi nĩ Jethe na Peter Kamau. Nyina mũnyinyi nĩ Jane Warigia Mbũrũ. Mwarĩ wa ithe na Diana Wairimu, Emma Muthoni na Lafina Moifao. Nĩ cũcũ wa Felix Migwi Njuguna, Aithirita Ogake, Christopher Roy Mazini na Lida na Missy Josek. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kĩranga Village na kadra mũthenya kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home kabatikana mũthenya wa kerĩ mweri 23 mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩranga Village Mũrũka kadra. Anne Wanjikũ Mbũrũ ũkome thayũ. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Anne Wanjirũ Kariuki nĩ mwana wa Terry Joya Sugar na Mirika Wairimu. Nĩ mũtumia wa Samson Kariuki Tokia. Nĩ nyina wa Peres Wanjikũ, Samora Bao, Esther Muthoni, James Mugai, Miriam Wairimu, Irene Wanjikũ, Mũtĩrĩ Martin Mwangi, Grace Mugore na Anthony Njogu. Aciaranĩirwo na Josephine Wanjikũ, Charles Ngugi, John Nyoto, Atĩrĩ Jacinta Duta na Joseph Njogu. Nĩ nyocerawe wa Hana Wanjirũ, Lilian Jerry, Joseph Maina, Gilbert Wambugu, Joel Githire, Esther Jerry na Evelyn Soita. Nĩ cũcũ wa aingĩ na tũcũkũrũ tũtatũ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home kabati mũthenya wa kerĩ mweri 23 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko magakorwo gwake mũciĩ Lower Bay Village Mũthithi Kĩgumo. Thiaga thayũ. Anne Wanjirũ Kariuki. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Josephine Waga Kĩkari Ngĩthĩ nĩ wa Gĩtitũ Sub-Location na Gũthĩ Location Nyĩrĩ, kĩrĩa kĩonekanire mweri 15 mweri wa kanana. Ararĩ mũtumia wa mũtigairĩ Misha Kari Ngĩthĩ Rũng'are. Nĩ nyina wa Nancy Muthoni, Peter Mwarari, Ruben Rũng'are, mũtigĩrĩ David Kamuge, John Muturi, Samoro Wahome na Esther Mobi. Nĩ nyocerawe wa Jane Wambui, Jane Muthoni, Faith Wawĩra na Helen Waruino. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ thaa 10 kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri Funeral Home Mortuary mũthenya wa kerĩ mweri 23 mweri wa kanana. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa AIPC Gĩtitũ kwambĩrĩria thaa 5 na thutha ũcio hurũkia mũgũnda-inĩ gwake Gĩtitũ Village. Hurũka thayũ. Josephine Waga Kĩkari Ngĩthĩ. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Lea Mobi Kamau wa Gĩcunjĩ. Nĩ mũtumia wa Joseph Kamau Gĩcunjĩ. Nĩ mwana wa Atĩrĩ Wainaina Kĩng'ara na Wairimu Wainaina. Nyina wa Beth Wanjirũ wa Werũ, Jonathan Mũrĩgĩ, Paul na Kĩmani a Mũgumo-inĩ, Daudi Wairimu, Mũtĩrĩ wa Ngũi, Jabi na Jerry. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Kĩng'ara Wainaina, mũtigairĩ Gacabi Kaido wa Boy Cycle, Wanjirũ Ngugi, Wawerũ Wainaina, Isho Wainaina, wa rũgũrũ wa USA, Njũgũna wa Isinya na mũtigairĩ Aris Wanjikũ. Nyina mũnyinyi wa Mairũ Wainaina, tata wa Grace Nyausa Kĩarie na angĩ. Cũcũ wa andũ aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Gĩtitũ kwa Mathai kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩgumo Mortuary mũthenya wa kerĩ mweri 23 mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko gwake mũciĩ Gĩtitũ Village
Kiratina Sublocation Komodai, Githunguri Kiambu, thaa 5 rũcinĩ. Lea Mũmbi Kamau gĩcunjĩ, koma thayũ. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles fulani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time fulani whether imekuwa tao CBD and there's this girl kwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kama kawa. Ugani mix mama. Sawa sawa. We mama boy. Angalia tu vile kwangu kumekauka. Siri yako ni nini? Utamu wa chakula ni unga wa 210. Ate unga ya 210. Hii nayo ni gani? Hiyo ni ya chapati. Hii nayo hapa ya ugali. Na sasa hii nitanunua wapi? Inapatikana huko duka zote humu nchini. Haya, naenda kununua saa hii. Asante sana mama boy. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina najulikana kama Rafton Mr. Iggy, na kama ungependa wimbo wangu Mungu Baba iwe, sikiza tune yako, ni rahisi. Bonyeza *811 *380 hash. Na ukumbuke, sikiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Tafarira ne irio togetheri Kimani wa Maina kauga ndaragwagwa. So muthe guthondekera gitoero kia matumbo kina marigo, njoke guthondekera kindu ta tropical smoothie, njoke guthondekera cabbage. Karibu sana. Asante. Tuna shama muno mtonda. The great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Nituthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Mishesheni ya Inoro TV. Ngatho mwirori wa Inoro TV ni guthie na mbere na kwira ceceni ya Inoro gakihoka juma yaku kiuma njega ni na ni ndarikia gukinya nigetha turike thiini wa tafaira ya menya kihoto gia kututa ukone watho oro ndumwe na ihoto citu ni ritwa yakwa ni kihara wa Mwangi Nyambe ngeithia andu account ya Kiambu na makiria kuria constituency ya Kiambu kana ya Gikuyu kuma kuria Gikambura uikuruke uguo nginya kuria Kamango uthio uguo nginya kuria Ruthigiti inyuothe geithikai turari na inyue kiumia kiu na muranjira ndakinya ndigakiriganirwo ni kumugeithia muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora ciĩgimainie na uhoro wa kuria maria maturigicĩirie na yo ĩtagwo environmental
law we niki kingikuha ku kwanyu wanaigua horo wa kunegena muno ringi gwaku kwina party ni wikirire rwimbo rwa neneha ngurenda gwikira hau haku jakara fati ukaigua ndungikira utathiete kuhoya rutha ringi ni urithitie tuguku na tugombe giko kiu rigiteaga ku angingona makienja marima kwao mucie maguita takataka no gacina ni watho uriku uroraga maundu maya mothe neneha ungikora wikore uri handu gaceke thiini wa studio dire wika ndina mawakiri eri na wakiri DK Githinji oro undu mwe na wakiri Wangari Ndirango na no megutetheria gukorwo tukirunga icio wakiri DK karibu sana hindira turauga uhoro wa environmental law mani maundu maria andu makoragwo mahuthitie muno ona mationaga gataru kuri mawatho ta mau tore ndagorire gwakwa kuguo ugeciria we maundu maku mothe no wikire uria ukwenda environmental kana watho uyu ni uriku wakiri ke nyambiririe na kugeithia andu agwitu kuria kundu gitago mai mahiu ndi makora makanegena muno makameredia ndamaririkana nio manderire magithomithia niguo ndo mai meyo handu hetagwo muni ugeithikai muno na ningena ni wira ucio mamurutire njoke ngwire haria ndakurire kana haria ndathomire hari handu hetagwo Kinari na andu acio no nguga mateithike na mageithike muno na hindi ria ndakuraga handu hu ni hari na rira riega muno hari handu hari na mititu meingi muno ona tuihe tungimire he andu twathiaga kunyua tumai twega muno twakarwe no gakora tunyamu tungite tagwo njururi handu hari hega muno no ru muthi ungithi kumite na gukomagara biu na ginyo na hindi ngidarite ngona andu na mai ma marima ni mareka atia ni maraga niguo na ndirauga uguo nigetha andu magicirio horo wa maundu tondu environment ni maundu maria maturigiceirie andu magicirio wa maundu maria maturigiceirie ri wicirio horo wa maundu ta macio nyambiririe na kuga atiriri oro u tuikarite haha ri hari maundu maria maturigiceirie hari na thino turaranga hari na riera riri turahuhia hari na nyumba ino tuikarite na maundu macio maundu maria tureka oro muthenya ri maundu macio ni mahutagia maundu maria maturigiceirie na tungiaga mutumia wetagwo Wangari wa Maathai na ni mutumia wahetwo gitio thina yothe na nehetwo nginya Nobel Prize ni oigaga ati tungiaga kurora maundu maria maturigiceirie ri nature is very funful maundu macio no magacoka matukore na maundu maria maturigiciti maundu makome kure muno na ithue ungikorwo ni wanaigua gukirwo ati twahanda miti yo ni gaturehera mbura to ni tegaga mbura uguo menye riria watema muti na waga kuhanda ungi ni guthukia wathukia ki maundu maria maturigiceirie hindi ria wathie warima kundu kuria utafatie kurima kana wathie warima mugunda nginya tiri wahutha wona ta kuria gwitu gitagwo muni ukaruhuo kanini karokaga ukana tiri wothe ri ni guthukia wathukia maundu maria mekite atia maundu maria maturigiceirie ona hindi ria wahuthira nyamu indo njega tuhuthagira citagwo ta fertilizer na indo iria ingi indo icio ciothe no ihutagia maundu maria maturigiceirie niguo basi mawatho ma environment kana maundu maria maturigiceirie ri mokaga nigetha matuonie haria tutafatie gukira maundu makoni environment na matutare uria tufatie guteithira na maundu maria maturigiceirie na tondu ni hota ku regenerate ona tungithie tweke maundu ri tweke undu murathukia environment ri ni hari undu ungi tungika nigetha tuhote guthondeka environment na environment iyo ri yathondekirwo ni Ngai na kiumba thi hindi ri obiridi ciothe na thiku mugwanja na kiumba undu ciganire na ciagirire na kionanie kawega uguo ni tufatie gwika maundu mothe muno tutikae guthoga niguo mufango ucio Ngai athondekire wakiri Wangari ni honge iriku irugamirire mawatho maya guku ni kuri na honge iria cifatie gukorwo nicio ireka maundu ta twakinya gwi bara ni ukuigua ukirwa kone mawatho ma barabara aria marathingatithia muno ni andu ta NTSA maya ma environment ni mari honge iria cifatie gukorwo cikiruta wira ucio ni kuri honge iria ifatie ni kuruta wira ucio ratha ni cio rutaga wira ucio honge imwe itagwo nema tondu honge yo ni irugamiriire uhoro wa environment ya bururi uyu kindu giothe kirahutania na maria maturigiceirie
nio makoragwo mari a mbere gukimenya no ru angiko mundu ni akuhitiirie uguo for example akon mundu ni aikia giko gwaku na ni ararega ni mwaririe na ndaraigua ri no wanjie na kumuriport kwa borithi niguo no mete mundu wa neema tondu ona ku kwa borithi kwina mundu ukonaini na neema niguo ni magwitwo kumoke niguo moke meke mathuthurie kana nguruga nima koguo gutire ungiona undu wothe ugiko uri utari mwega no thitange mundu ucio wakiri DK ni mahitia mariku ndenginyitirwo ni mariku nguga ni mehia ki watho megimaine na environment ati no ndikore ndi haceke angikodia rumeire mutaratara uria bati kurumirira. Thank you. Kenya mbiririe na kuga atiriri maundu makoni maundu maria maturigicire maundu makoragwo me very complex. Hari hindi kurari na haro ino rakoragwo gatagati ka andu amaretwo Russia na aya maretwo Ukraine na niguo twikire hindi imwe kiganda kimwe kiria githondekaga matharaita ma nuclear thitima ni ciahorio kana ni kwagera mathina ta macio hindi thina tocio wagia ri ndu maundu maria matuthiurukire ti ta mburi kana ng'ombe ati ni ukuoha na uguo ngimioha ndingihota ingiria kwa mundu uyu ngiri ni ukwiro iraririe tondu neka atia no maundu maria matuthiurukirie for example tugia kindu ta ruiri ruita rwa River Nile rumaga Mediterranean Sea rukagerera Egypt rukagerera Sudan rukagerera Ethiopia rukagerera Uganda tugaitira Lake Victoria Lake Victoria na kuone kuri mai maria muimite kuo magathi kuria kungi ugo maundu maria maturigiti tiga au gukorwo twina regulator ucio wakiri wa ngario iga witagwo neemari maundu macio ti maundu makomahutitie bururi umwe tondu ruhuho rumaga America rugathi nginya ku rugathi kuria kungi uguo ni kuri mahitia ma local laws kana mahitia ma Kenya na mahitia macio ni tariri for example ni kuri mahitia against the standards ni twauga uhoro wa inegene na inegene rithimagwo na nyimbo ciitagwo decibels ungirora kindu tariu Ministry of Education ni rigite gukana watho kuiga ati mundu ndabatie kuiga bar itina rinyiri rigano na kuma haria hena kindu ta cukuru kana kuri andu maikaraga unginegene inegene ringirikiritie certain decibels ri inegene riu ni rigutuma wike atia unyitwo na unginyitwo either uhuragwo faini waga faini ukohwo itondu tono wake faini ndungerekererio ugacoka ukerwo urihe garama ya kurestore guthukia kuwathukia kwi mehia mangi ta mehia ma pollution pollution ni tariu na ni makoragwo muno guku Kenya industrial area ugakorwo ina kiganda na kiganda kiu ni kiraruta indo itari njega na ndiuka ni wirigite kugera haria Nairobi River ni kuretwe kiria muno guthondekwo no mai macio ona ungimarora momoiki makomahana uiro guitiriria giko mai-ini na mai macio nimo marethie mathie in the ocean na kuria kungi macio ni mahitia ma pollution kuri mahitia mangi tariu mahitia ma gukorwo ringi uraikara Nairobi Estate waikara Nairobi Estate no uga ni kurithia ngurwe na merete kurithia ngurwe muno na nguku no ngurwe icio igakorwo giko rurua ruru rwa kiori ni rugathie bara iria andu maragera iria ciana na rurua ruru mari rumaga rugatwika rukungu rwatwika rukungu ri rukungu ru no ru andu magwika atia mekuhihia riera-ini uguo macio ni mahitia make ma pollution the other thing ni kindu ta miako giaka na toniga haringi uko ni flat urenda gwaka na ni urenda gwaka flat ikiritie tunyumba 30 ri no nginyo thio 6k uheo marwe itera how DK to betu ikirio ro hanini ni turacokerio muthe turarora mawatho maria maturigiceirie ni environmental law ni getha wikare ukimenya kana ni twerwo wega muno maundu maria tubatie gukorwo tukirora megimainie na kiwatho ni getha ndugekore haceke ukiugaga ni ndira oi no guikare ugo tondu na gwe gwaku hari ona mawatho maria ubatie gukorwo ukirumirira ni getha gutigirira ati aria murigi makiri hakuhi nawe matiratuika kana matirona thina ni undu wa kiria we ureka nituguikiria tucokererie ndugathie kuraya ndagika itari haraya.
Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Downy perfume is an all-day fragrance for my clothes. Other women touch up often, but Downy perfume stays on my clothes longer than expensive perfume. So I can stay fresh for all the moments that matter. Try it for 20 shillings. Sweetheart. Success Garden Station Maine. Oh my God! wigurire broti faririre wega goko Success Gardens Gatanga Road umuthi ndagika kenda tu kuma Blue Post irina geti jega farafara nejikire maramu na broti ciothe irina beacons aria naithwe kuhitukira 0790 300 300. nĩ ngatho cia mwanya mwirori wa Inoro TV nĩ twacokereria oro ringi thiini wa ikereka ria keri tabarĩra nĩ menya kihoto gĩa kumuthenya wa umuthi tukiarĩria uhoro wĩgimainie na environmental law kana watho wa maria maturigicĩirie agĩkorwo na kĩũria tũtũmĩre kũhĩtũkĩra 2288 na thiini wa studio na wakiri DK oro ũndũ ũmwe na wakiri Wangari Ndirango DK tũgĩkiria harĩ ũndũ gũtũtaragĩria uhoro wa mĩako rĩu agĩkorwo nĩ ũrenda gwaka mwako o wothe no nginya ũthiĩ wĩtĩkĩrio nĩ nema na angĩkorwo nĩ mwako mũnene na mĩako nĩ mĩingĩ tarĩu no ũkorwo ũrenda gwaka kĩganda kĩrĩrutaga ndogo nyingĩ no ũkorwo ũrenda gwaka kĩndũ ta mocarĩ no ũkorwo ũrenda gwaka kĩndũ ta cukuru nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo environmental impact assessment reports no nginya ũthiĩ uge atĩrĩrĩ mocarĩ no tondũ nĩ rĩrenda kũmĩaka-rĩ na rirenda kumĩaka njirũ kana kayore kana kuria kungiri kana angĩkorwo nĩ turaka handũ inyamũ ciĩtagwo landfills kuria turigaga takataka-rĩ indo icio kĩndũ kĩu ũraka-rĩ gĩkũ affect maũndũ marĩa maturigicĩirie atĩa nĩ kĩrĩtũma andũ arĩa maikarĩte kũ tondũ angĩkorwo nĩ ta irima rĩa takataka ũrenja irima inene-rĩ kũrĩa andũ manyuaga maĩ mairima nĩ rĩrĩtũma maĩ macio magie nayo koguo kanyamũ wĩtagwo environmental impact assessment no ngĩaga gwĩka environmental impact assessment no nginya ningĩ ũnyitwo na wohwo no faino mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũthondeka maũndũ marĩa mangĩkorwo mathũkĩtie na nĩ ngugĩte wĩra ũmwe wa nema one of them it is to set environmental standards nĩ kuga korwo nĩ itũra ta rĩa Nairobi-rĩ tondũ nĩkuo kwĩna iganda nyingĩ-rĩ the level of pollution tondũ rĩera rĩa Nairobi litihana ni tarĩra rĩa gĩcagi nyonaga ona ingĩthiĩ gwitũ gĩcagi ngomaga kuma nginya thaa 5 torahuga kariera kega gatarĩ gathũkie nĩ makorwo mena science ya kũmenya atĩrĩrĩ gũthũkia kwa rĩera rĩu-rĩ kũbatiĩ gũkorwo gũkinyĩte ha na nĩ makinya marĩkũ mangĩoya nĩ ngatho wakiri Wangari harĩ mũndũ ũroria haha kĩara nĩ kĩgĩ gũtũma niĩ hande mĩtĩ ndahanda gwakwa mũgũnda nĩ wakwa mĩtĩ nĩ niĩ ndathire kũgũra na ngĩhanda niki gitumaga gutuike ati hindi ciothe ngienda gutema ona tugitaraga mundu uri urenda gutema muti gwake ati no nginya thie ngacarie marua ma gutema muti na ni gwakwa ni ndahandire na ndiahoete rutha ngihanda nĩ wega mũno na nĩ wega kũhanda mĩtĩ na hingo no kĩhanda nĩ wekaga wega tondũ nĩ wateithagĩrĩria marĩa maturigicĩirie no rĩu kũngĩkinya nĩ gũtema mĩtĩ-rĩ tũtiĩtĩkĩrĩtio thirikari ndĩtĩkĩrĩtie tũteme mĩtĩ no mũhaka tũthiĩ tũhoe rũtha tondũ rĩrĩa ũgũtema mũtĩ-rĩ wahota gũkorwo nĩ most likely nĩ ũgũthũkia tĩri ũrĩa ũrigicĩirie na tena andũ nĩguo watho ũyũ ũke-rĩ
kuri andu matemaga miti muno ukaigwa na ku kinya ithaka-ini miti itemirwo igacoka kendio ngu kana makara na kuo gugathuka mubururi ugathuka na nikio kwambire kwamba kurugamio niguo ru mundu akitema muti ri no mwako get watho no mwako get uheo rutha niguo uteme haya wakiri DK diragitema kindu no ndirenda gwikira karabati hakwa toru hatira ingirika murango-ini ngero no nginya nyingithie gwa kanju ngauge ni ati ndirenda gwika na heo marua makina ni karabati ya kuingira gwakwa ndirekira riu natiga gwikira karabati na wangare ni introduce topic njega muno twanagia na ciuria muno to ni ngorogo member wa association cia ikaria matura mundu wakuria tiriri kia giki ni ndagurire na ndina title ya freehold na title ya freehold mwakiri marathomegia property ri you are free to use, misuse, abuse, disuse ni gwakwa riu makoria ati riu to ni ndirenda gwakari niki kiratuma nduike ati ndingiaka nyumba ikirite hana ni gukinyite handu ati ugiaka ri no nginya wake na provision ya gwikira ki mwaki wa solar na no nginya wake na provision ya undu ngiruga naki na nyamu itagwo biogas maundu macio mothe marekirwo make tubati tunyite atiriri ugiikara hari uraikara nduraikara we wiki no gika undu uri ureka ni ura affect mundu ramwikite atia murigaini tamaka ona kwi muti utangihanda kundu kuna tarumite iho itagwo minywa mairi kuri handu utangihanda tondu wahanda muti ucio ri ni womia ki ni womia mugunda na womia mugunda ri ona andu aria me hakuhi nawe maranyua mai ma kuma na thiri ni mekwaga mai uguo na gucokia na njira nguhi kiure kiuga gye gwikira karavati approval icio ciothe ri cikoragwo ciho nigetha cikurugamirire ndiuka ni urorete na andu akiambu ni tukwenda twenjihathari muno tondu turaka nyumba tugaka nyumba ikigwaga na mundu ni gukauga ni gwaka uria ngwenda taru ndiragwo ni mundu ungi ati na guku town na guka uri kuroko na nyumba nyingi ri mundu akaga nyumba agekira na cuma nini cia kwambatia to ne ramenya yako mari igukomerere ingi nayo ni yakiritwo nyumuhani uguo ri no nginya twake na maundu maria mothe tureka no nginya twike maundu macio mothe tukimenyaga atora kirikano kiuga atiriri wende uri ungitura wikite tia toria wiendete nigetha turithanie na ndukane kiundu uritwika muhinga kuri andu aria angi marakora niguo haya wakiri wa ngari kuri andu wakiri mararigwo uhoro wa giko and especially garbage kia nyumba mundu afatie gugitwara naku ni tuonaga rori ingi ikihituka thiini wa estate kiroka ikirogotaga giko nangi mundu ria kwanja utagethimindite gwake guothe akenja karima handu tuonaga ndogo ikiuma ku agicina makarigwo ki watho mafatie giko giki gukorwo gigitritwo atia niki kuo ni ngari gateo na kuwe kana ni mundu acine gucina ri mundu no acine angiko ni tuindo ta ngathiti no na tatu tutiko affect no ndufatie ni gukorwo ugicina kindu giko affect mundu ucio mukuhanirie nake tona ni ndonete kundu kungi estate mundu estate ane gwakitwo no plot yo next tijake mundu agaita kundi mashindano na kita kiu agacoka hwaini gwakinya kahihia mashindano macio no na riera riu tiriega koguo ndufatie ni gwika kundi go take watho into your own hands kwena kuria ku designitwo kwa gutwara mahuti garbage na nikuo wonaga taru akoni kanju kuria twaraga andu a private ona ni matie ni gutwara ku na ni nyonaga andu kwanza ya private ya mawe garbage mundu ni ya garbage agacoka gatwara kundu taru next na plot iria tari na jake na ni uru okwa ni maratuire na ni uru muno tondu ni marathukia maria maturigiceirie na ni kuna watho na mafatie ni kuerwo watho so kuri na kuria ku designitwo ni thirikari kwa gute garbage tondu ku designitwo ri gutikuhiriirie andu ni muonaga tana gukunda ndora gutikuhiriirie andu na tena ku ni safe gutiguthukia riera kuri andu hakuhi to gukorwo kwi kundu kuraihu na andu koguo kwina mawatho na kwina mitaratara iria fatie ni kuoywo garbage oyo kuri fatie ni gutwarwo ni gatho aya twambe tukiria ro ringi mwiroreri wa Inoro TV tugicokerie tuthie na mbere na ndere riguoka riu muthi ni uthomete maundu maingi muno ukamenya maundu mari ufatie gwika tondu hi ukoraga andu macinite plastic cuba cihowe cia thoda ugakora rukwa ndogo iria ikundu kuu
ti handu hego na hanina rĩngĩ wĩ hakuhĩ na handu hakĩrĩ nginya na ciana nĩ wega gũkorwo ũkĩrora maũndũ na ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka na nĩkĩo mawakiri megũkũ nĩgetha gũtũthomithia ũgĩkora handũ haceke kana ũgĩkora ũnyitĩtwo ũkamenya wanyitĩrwo kĩ na nĩkĩ gĩatũma gũthiĩ ũguo ndũgathiĩ kũraya tũgũcokerera kahinda gatarĩ haraya. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love yezitosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Oh yes, ithuĩ Top Care nĩ tũrakwĩra asanti sana nĩ gũtwarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya ũigithia na rĩu no tũrakũririkania atĩ twĩna mũgũnda Juja na nĩguo Juja Paradise Phase That 1 ũrĩa tũrendia 695,000 na kuo Joska twĩna Shujaa Gardens ũrĩa tũrendia 595,000 only na mĩgũnda ĩno yerĩ warĩha ngiri igana rĩmwe ũgetĩkĩrio gwaka hau icio ingĩ tũkarĩkanĩra naguo mũgũnda wa Matu tũrendia 195,000 mĩgũnda ĩno yothe nĩ mĩirige wega ina geti mae na thitima. Ofisi cito ciĩ Rũai Town kana Rũirũ tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũhigithia. Wendi wakwa nĩ ndĩrekire na Wangũkũ areka wendi wake na Njoroge areka wendi wake. Twĩcirie ũhoro wa ũkũria wa bũrũri witũ. Hĩndĩ ĩrĩa waruga marigũ rĩ ona stew na marigũ rĩ ũngĩreri waku yaku wangere era kaba kũrugwo na maguta. Baby, if I told you the right words, oh, at the right time. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ twacokere thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgimainie na environment kana marĩa matũrigicĩirie na mawakiri arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio na wakiri DK Gĩthĩnji oro ũndũ ũmwe na wakiri Wangari Ndirango na nĩo maratũteithĩrĩria kũrunga ndereti ĩno. Inoro mũrĩega ũngĩthitangwo nĩ health nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩoro gĩaku ti kĩega na dumping mafatie kujoha kana kuhiga plot. Thank you. Bwana Kihara nyambe jure hanini juge atiriri na nitũre ciira nyingi no iriganite no yo wa kioro mawakiri makoretwo magithomihiro wa migundari ni makoretwo magithomihiro wa kindu gitagwo land use kana user kana nyamu ciitagwo spatial plan thĩinĩ wa itura riothe rĩrĩa rĩthĩinĩ wa mũthubarĩrĩ na ndĩrauga ũhoro wa Nairobi City Naivasha kũrĩa kũngĩrĩ user ĩrĩa ĩkoragwo ĩtĩkĩtio nĩ either residential kana commercial. Residential nĩ estate cia andũ metĩkĩrĩtio gwaka mũndũ nyũmba yake ĩkaria. Commercial nĩ koragwo na flats. Kũndũ kũu ona ũngĩkorwo wĩna kĩaya kĩigana atĩa one ndũngĩcina takataka gwaku. In fact mabũrũri marĩa manene thirikari nĩ ikoragwo contracted andũ gũkorwo collect garbage na marĩhagwo nĩ thirikari kuma magoti. Namba igĩrĩ ndũngĩthika mũndũ hau nyunjĩro wa nyũmba uge tondũ he andũ tigĩtie na nĩ mũndũ rakwĩra nĩ mwendete mũno nĩ ũkũmũthika no thiminde ndũngĩthika mũndũ hau na ndũngĩiga ngũrwe ndũngĩiga ngũkũ maũndũ macio mothe ndũngĩka. Tucoke tukĩrĩu haha mũndũ wa thitango ndinamenya kana no ndĩcira nĩ taũni tondũ icagi-inĩ gũtirĩ maũndũ macio. One ũngĩthitangwo no nginya ũhũrwo faini na ihĩtia rĩothe rĩna faini default ikoragwo ĩkuohwo na no woho nginya mĩaka 2. Ũndũ wa gatatũ na eroreri mabatie manyite mũno nĩ atĩ kĩngĩkorwo rũrua rwa kĩoro kĩu kana gĩko kĩrĩa kĩrarehete nĩ gĩthũkĩtie maũndũ marĩa marigicĩirie ũhoro ũcio no nginya ũngĩbatara gũthondekwo. Angĩkorwo nĩ kĩrathiaga barabara rĩ ithe barabara ĩyo ndĩgũbatara kwenjwo na kĩhatwo wega
no nginya meet garama ya wira ucio wothe uguo kwi fine wahurwo no ndu wa keri no nginya urihe garama ya hathara iria urehete thiini wa maundu maria maturigiceirie na njuge maundu macio muno kuna kure icagi-ini gutire thina munene muno tondu tukona cioro na kuo andu makome na migunda minene no na kure icagi-ini ri for example ndungithie handu herui kuri handu tangithie wenjiri maria kioro kana ona kuri handu titikitio kurima kana gwaka ciitagwa riparian lands na ni kuri raithimagwo kuri maundu tangika nginya hau rũĩ rũkinyĩte na risk iria nene ni ati thogora wa gucokia the environment kuma ubura mithuki nginya hau iri no itumio hari nginya hau urakite utuike ni ukwendia na uthame no utuike muhari wa rũa niguo wakiri wa ngari kuri andu maroria niki kiratuma thirikari ituime mai ma kurima makarigo ni kuimwo turaimwo mai nigetha mathie kwa mundu ungi kana hari watho ugite mai maya matibatie kurima no ndu tocio. Okay, first and foremost mufate ni umenye ati mai mothe ni ma thirikari ti maku tondu thirikari niyo mwene wake wa migunda ino yothe tukoragwo nayo koguo ungiona thirikari ikiuga mai matikahuthirwo hana ni tondu magiria taru makurima tondu kuri andu makwagana na kukianda na nikio wonaga ta thaa ici mundu agathia akahingiriria rũĩ handu niguo arime na mai macio andu aria mena kuria kianda makaga mai koguo thirikari ni koragwo erorete ikona maria maturigiceirie ona ni maguthuka gukiria hau andu kuri andu makwaga na andu othe ni athirikari kuri andu makwaga mai koguo matirahingiririo ni undu wa kumenwo ni tondu thirikari ni rateke andu othe aria magirigiceirie hau. Nĩ ngatho mwirori wa Inoro TV mathaa maria tuma namo meguthirira hau gakihoka ni watho moroka undu maundu mengi mainie na maria matugiceirie na makiria muno mawatho nigetha rucio ugika maundu ukamenya ndireka ni kihoto giakwa na watho ungiteire na njira iyo ngika maundu mau. Ngatho cia mwanya kuri wakiri DK Githinji na wakiri wa Ngari Ndung'u wana undu wa kumwita na mugetikira guka nigetha mutare andu aitu tondu mugikwa ugaga mugi ni mutare raria thayo ni ritwa riakwa ni Kihara wa Mwangi. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. 10 bob, ashu, kinde, ekomi, apar, ikomi, mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major Leagues Jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ni shesheni ya Inoro TV.
asanteni sana nĩ ngatho cia mwanya onawe mwĩroreri wa Inoro TV nĩ ngatho nĩ gũikara hau ũgatweterera angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũtwĩrorera ĩno nĩ tabarĩra ĩtagwo Geria Munyaka ningĩ tabania njĩtagwo kairĩtu gakenia gatarĩ maũndũ maingĩ Geria Munyaka rĩ nĩ mũndũ ũkaga haha agakorwo nĩ ahithĩirwo iheo imwe nĩ cia goro imwe ti cia goro mũno agacoka akerwo haha hena mbeca na iheo ici rĩ ciĩ mbahaca-inĩ ũngĩoya mbahaca ĩmwe no ũthiĩ na kĩheo kĩmwe mama kana ũthiĩ na kĩheo kĩmwe kũigua ta wahinyĩrĩrio nacio mbeca nĩ gwĩthurĩra nĩkĩo kwĩragwo nĩ Geria Munyaka no ũtakinyĩte hau tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ thĩ ĩno no nginya wĩingĩre kĩrathi ũcindane gũcokia ciũria na aruna aku wakorwo wĩna marks nyingĩ ũgakorwo rĩu nĩwe mũhotani wa gũthura mbeca kana mbahaca na iheo cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩcio ici iheo cia ũmũthĩ nĩ friji gathambia kĩoro gas cooker kĩrai blender tũramu jagi ya kũhihia maĩ hangers subwoofer taratari microwave ihato TV ID 32 na no ihotanire mbeca fari haya tuoi namba cianyu tuike draw agikorwo we namba kenda ukahaha agikorwo we namba mugwanja ukahaha na agikorwo we namba 15 haya inywa yange mwĩtĩkĩre tu round ya kerĩ tugerie Munyaka rĩngĩ tondũ kwĩna draw ĩngĩ ĩgũka gwa thaa ici tũnyitei ageni aya gũkũ kwa Inoro TV Geria Munyaka mwĩroreti ndakiona kĩrathi na ndĩ haha ũguo na ciũria nĩ mwĩharĩirie abai mũnjĩre mũndũ rĩtwa rĩake kũrĩa umĩte rũrĩkaga twanjie nawe madam njĩtagwo Nyambura Mũirũrĩ itũ nĩ Gatũndũ handũ hetagwo Makona ndĩ filmmaker oh we filmmaker yeah. Nice Karoheni wewe itakuwa wao Mũirũrĩ Nyambura Mũirũrĩ Nyambu sawa karibu sana nawe njĩtagwo Dorcas Wangui gwitũ nĩ Nyahururu handũ hetagwo Kidipa na ndĩ mwana biashara Karoheni Kawangui njĩtagwo Austin Kariuki aka Mahewa wa Nyambu the artist ndĩ mũini wa Secular Music also an actor okay Karoheni Mahewa ati Mahewa wao wa Nyambu atwina Mahewa wa Nyambu wa Ngui atwina Nyambu nĩwe kwanjie nawe rekia thimu ĩno kero kwĩragwo kero nĩ wĩimbo ndĩroĩ nĩ wamenya Karoheni wa Ngui nĩ Mũafrika ũrĩkũ warĩ wa mbere kũingĩra mbunge ya legal Kenya Mũafrika ũrĩa warĩ wa mbere kũingĩra mbunge ya legal Kenya etagwo Eliud Mathu ndĩroĩ nĩ wamenya Karoheni Kariuki kĩrĩkanĩro-inĩ mũiri wa Penina etagwo atĩa Hana nĩ amenya twanjie nawe Kariuki ici nĩ cia max 10 rĩu rekia thimũ ĩno Kariuki kĩmenyi ũmwe ndatũraga nĩ amenya aya Wangui rekia thimũ ĩno gatuma kainagia kwĩragwo gatuma kainagia mũrigwa ndĩroĩ nĩ wamenya Karoheni haya tũrĩkĩrie ciũria cia max 10 nĩ mũndũ wetwo Nyambu rekia thimũ ĩno matukũ nĩ kwĩragwo matukũ nĩ kũrĩrĩri ndĩroĩ nĩ wamenya Karoheni
Riu twathie ciuria cia muico ndimwira guku ndimunogagia o mundu ciuria 3 no giki umenye nikio gikona max nyingi muno na ni max kibao nyambu turore giaku kana ni ukuhonokeria munyaka waku rikia thimu eno ruga runaga rutakia asa ruga runaga uta Droiri no amenya karuheni wagui wanyahuru rikia thimu eno matigana kwirago matigana no momorano Droiri no amenya karuheni haya Kariuki musani tewini ateria usani witagwa mahewa tunapewa Kariuki rekia thimu eno murori aruga kwirago murori aruga murimi Droiri no amenya karuheni kirathi ni giathira Kariuki ena maxi cigana enake wagui nyambu nikiru matucokia thutha na igå ngao shaudi tureukiria ukaiha mutikamake thimo ni cia bai kwa sababu nyambu nduhana gutindanira na thimo icio njoi ciothe ati oi ciothe icio turia ni ngiriu iria icio ciothe ngeithiria mundu nya konda kugeithia mami to haria makwa njoke ngeithie my husband haria Gakairu na my daughter njoke ngeithie my in-laws me Kirinyaga na sister in-law egwa Kairu asante no kagikaithia wagoigeithia andu Kenya ngeithie my mom tagwo Grace wa Boye Nyahururu na my dad etagwo Samuel Joroge na ga sister gakwa getagwo Susan wa Ngarike haria Iresco High School na he kaire tukaranjirie ndoka guku ndigagatige getagwo Lea na Pastor Zablon wa kanitha wa gwaku mujoke ndimere njukire kwageria munyaka ndacoka ndari round about no ni ngageria ringi umena maxide asante Kariuki musani nduguke kirigithagia rumwe waku tuone kana ni tugu subscribe ndatura ngoro yakwa kwiriireirie ndakuonaga wandiga ngarira muno ndeciragia unyendete ria ngwendete na yari obaku wandigagerio matigio ni kaba wendo gukira wendane muno tondu no hinya uria kwendete agutige ukuria ki haha ni ndirakira kamu gako kariko gakai nona haria boy-ini bahasa emwe yandikitwo riko ria thitima na gas na hene mwe yandikitwo to pay ene ngiandikitwo TV hene ngiandikitwo tari maundu marathi hua yenya itheri riu we mahewa riu menye uria ugwika ati mahewa hari uguo ni ate kaba mundu wakwendete na nikio ndai kwenda makiria nikio athithie biana yenya ni gariri umenyere utonga tene ni tene we haya Rona riu waje o mahewa waku riu waciheria hau niki tondeni jana niwe ndauga mundu akwe kaba mundu akwendete riu ni Simba ndiko CD ni cia thithie fashion andu maina YouTube subscribe KK FB live alright riu we ngiricio igiriti guteithia handu ona agikoro no riu we ni ugurite gita nayo basi wewe sawa uguthi ugure mbinyi niyo marenda we mbeca na ndirona tario mategugute no ngirisi kariko gaka aya we uraigua ngoro yaku ikienda ki kaundu kera gukugaranikandia gikuo na toro
Haya, ngiri na riko. No kiririkane atiriri, ngiri cio igiriri. Ugiko compare na muiko ri. No gikuona toro bado. No muiko ni urangenia ni muritu he kaundu. Ubeto tanyita. Oyo no ngithi anita thimbo mani. No aigwa. So hithagia ngima. Ngore karito kaundu. Musiete ya gofara. Mitama. Ikora bagete guka kundutania bio. Ati atiriri. Musi kwao miko ifanga iteagwo bara. Yuria imi. O wandra fataro na gikone wako ndirafatara. Riu gikio gatire muthuri. Wigirire kiro tarenda ha. Jesse. Ando abia. Abasa. Riu na niguo waiyurie nginya gukuraria uri urenda ri uningi woya mbeca niguo aritie guni niona guandu kwenda ngiri ciakwa igiri. Haya wena mabiu kani kwenda gucenjia meciria ndungicenjia ona ingirumu kituthomere kiri ungiaria korwo andu aria megukwira bahasa ni ungiikara na kwa ni kwa bahati peno. Ni kanyamu gaka Chindwe. Kareko pencil case ni gakuiga tofejo toramu kaini ungeigua uru na niguo wina githuri ungiagerera kuri urite gaka ni tondu ngiamba guthekerera no aba kujonora tumbo tuli tutatu. Anyway ni wageria, congratulations. Thank you. Waigua atia Ndakena ndunathi hatha ndakena yo nigeria mwenyaka ni kugeithia andu aku mafans ngeithia mafans makwa ndageithia mafans makwa mothe kuria mari Narok matongoretio ni Scorpion kuria Naikuru Kibiro kuria mwena wa Nairobi macambiki makwa mugeithike Nyandarua Jimmy mugeithike muno na Limuru kuria ari mucii. Sawa, thank you muriru hegikara andu aria moka kwamba kundicira maica menda nyambe nyongerere mbeca tondu mahemo mekwaragia uria arenda ona na mbeca eguthimite kana ni nguongerera no ni agicoka oya mbeca na nima ena munyaka tondu angiakua kanyamu karia gakua bairo gakuigirira bairo kana fenjo karia ndirehoka gwa tha ici tiko basic need yake. Tuthie break turacoka nigetha twike draw ya mwico. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. Nataka kuona amani ikidumu katika taifa letu. Ndio sababu tumeamua kutumia sheria na kuenda kwenye mbele mahakama kuu. Atobori hadi ni gushamania na Raila Odinga riri Azimio rafaga kuandikithia shira wa kuregana na maumirira ma president. We can hold different views, we can belong to different parties, but we can find a formula to work together. Watanira Kenya kwanza gwikiranira ngirimiti ya kurutithania wira na meba ashama iria ciugite ni kunyitanira. Mwanake urarutaga wira wa cibarua cia moko uthuro gituri-ini kia MCA mwena wa Igembe county ni ya Meru. Ehwera tonya mundu akaigua tari nyama irahururwo ugu ni ruo hehu fiu riu thi urothi migunda wone mbembe uroikuka nake anda wone mbembe yite igathira ona ng'ombe ndingiria irati nake riu ekarega riu mundu roko ina faida ni mundu wa grofet uri urendi indo icio cia heho muingi uri origanitie na mitito kurituhirwo ni heho kibina ba iri hutitie ona mahiu mao. Aikaria North Holland na Rais Samis kuria thirikari mahe uteithio wa irio niri magomeirwo ni ng'aragu. Okay, very well. Etu tiakio na raundi ya mbere ya thie.
Rutwike kindu gitwo draw jite andu angi atatu no ko niwe oya namba yaku confirm. Agikorwo we namba 12 namba 1 na namba 10 kai ha good riu ni mwakiona round ya mbere ya thie riu ni inyu mwiho cindane gucokia ciuria uria gukoe muhotani na maxi nyingi muno oke haha tucindane mbeca kana bahasa tuone muhotani manyite yugeni wega. Twita bloki riu mwire tukujira itwa riaku kuria umite na uria wikaga tuthiite ugu. Tego Zipora kuma Nyandarua Kinangofu. Karuheni ga Zipo. Titagwo Elena Kemunya. Nyumite mwena Kiambu. Tutawira biashara. Karuheni ka Elena. Titagwo Dominic Gitao. Nyumite kuya Gatundu Ishaeri wa mutongoria wa bururi. Karuheni Zipora. Kwiragwo mwago ukinyagio ndumu. Kwiragwo mwago ukinyagio ni Ngai roiri no amenya. Karuheni haya Elena rekia thimu eno ritho rimenaga kira kingi miguna. Kwiragwo ritho rimenaga njamba roiri no amenya. Karuheni Dominic neighbor ya president rekia thimu eno ng'ombe itionagwo ni aheti asa kwiragwo ng'ombe itionagwo ni ithayo roiri no amenya. Karuheni twajie nawe hau Dominic no ici cia max 10. Nyamira, Kisii, Migori ni county iriku ihakanite na Tanzania? Migori. Ni amenya. Right. Elena. Busia, Bungoma na Turkana ni county iriku ihakanite kana ihakanite na Uganda? Ugo ni kuatia. Doi. Bua kugo ni kuga hatire tondu anja ni hatire by the way. Kiguo ngumaanishaga. Busia, Bungoma na Turkana hatiri county yo nemwe kana town iriganĩtie na Uganda. Roiri no amenya. Karuheni mundu ti Zipora. Ni county iriku nene muno Kenya? County iria nene muno Kenya ni Marsabit. Roiri no amenya. Karuheni ingo hiki mutami no wasiwasi no ule kunyita giki kia musi niwe muhota tondu kina max kibao so tung'ang'anire haha mwisho tiguo kaba kwanjia ururitie wega. Haya nigia gucokerera kiuria mundu gwitwo Zipora ni county iriku nini muno Kenya? Mombasa. Ni amenya. Me guess what? Kan mo mwira. Andi na menya. Agesi ogu. Nikyo kwira Elena. Ni kaba wari. Ukirokire niguo. Kugeria no kuhota. Elena. Murata waku wa hakuhi kana murata ule tukaga ni wakwa wa hakuhi etagwo tene Gikuyu kingi?
murata wa hakuhĩ tagwo Muruna Ndoroeri no amenya Karuheni. Haya, Dominic, the only guy in Geria Munyaka. Rikia thimu ĩno. Bu ya arume. Bu ya arume. Ndiguikaga. It's a good thinking. Aige matikiwe kuga bu etiguo. No asha. Kwiragwo bu ya arume. Etekagwo ni athamaki. Ndoroeri wamenya Karuheni. Haya, rĩu twarĩkia kĩrathi. Dominic na cigana? Elena? Ziko? Naito ndimwĩrire. Sibora ndikwĩrire. Na ndi akomereria. Ndakũria kaba kwaje uri waje ki? Ũrĩkie we. Kaziko. Uka Elena. Uka neighbor wa Yo. Okay, ndenda mũgeithanie mũikare thĩ mũndigire mũhotani ũcio. Thengio nĩ gũkinya gũkwageria Munyaka. Nĩ tugoka gũkũ nĩ kwa nĩ mũciĩ hotigu no tana. Na nĩ tugoka na twageria na twakinya hau twakinya. Niĩ no ngeithie andũ me kũrĩa Gatũndũ Icaweri. Mũndũ wothe wa Icaweri harĩa arĩ ũgeithĩke. Na ngeithie my mom arĩ kũrĩa Icaweri. Na my son Kennedy. Na andũ othe a Kasarani na Zimmerman. Thank you. Asante sana. Come again, Elena. Niĩ ngeithie mamu witũ harĩa mwena wa Kiambu na my lovely son Kaden harĩa ũrĩ ndakũgeithia na mũndũ wothe ũrerorera ndakena mũno gũka gũkũ kwa Geria Munyaka. Hope next time nĩngĩka wega ndikanyita roundabout. Thank you. Wega nĩ kwĩyũmĩrĩria na njĩra ĩyo ya magegania. Ũkakairĩtu, congratulations. Thank you. Ũkwenda kũrĩa kĩ haha? Riko. Riko? Rũithu ndehere bahasha yandĩkĩtwo riko rĩa thitima na gas. Ũronio na maitho maku ma kĩroho nĩ wewe. Na no wĩre andũ aku magũteithie. Namba. Kijua ithatũ. Right. Rĩu tondũ ngwĩrĩte mũthuri ũrĩa oya 2,000 kanyitai. Rĩu nĩgetha ũkauga rĩu nĩ bahasha akani mbeca iriuma no korwo nĩ riko. Iriuma no korwo tondũ ndĩakagota wakini. Nĩma. Ĩwe ndaruta kanyũmba fake. No korwo we nĩ riko rĩrĩ. Niĩ nĩrĩo ndĩrenda. Kana akorwo nĩ TV, kana akorwo nĩ microwave, kwĩna nginya dispenser. Ũru no hanga. Ũru no hanga, no tũkoya ti hanga. Oe mbeca kana bahasha? Mbeca kana bahasha? Andũ arĩa marauga bahasha mwĩre bahasha? Andũ a Mane. Ningĩ andũ a Mane nĩ maikia rita rĩrĩ. Rĩu gũthiaga atĩa rĩu? Ũkwenda kĩ? Kajue bahasha. Weri. Ukiuma gwaku mũciĩ kĩroko rĩ, nĩ ũkũĩ nĩ ũgũka hano no cindane? Ndikũĩ. No nĩ ngugaga nĩ nguga. Ngai andeithie. Rĩrĩa wanerire ũka kwageria Munyaka rĩu we ũkoya pesa kana bahasha. Ũmatukanagia ngatukanĩrwo. Nginya ngĩroragĩra. Haya rĩu ta wĩrorere. Indo nĩ ũraciona na maitho nĩ cici. Njega, nene na nini, nene na nini. Mbeca wĩ nacio hau. Rĩu buata thamiri yaku. Igua ngoro yaku ĩragwĩra mwena ũrĩkũ. Anga kaba kĩrĩa kĩoneku. No ũruta wĩra ũrĩkũ? Niĩ nyendagia nduka. Rĩu ndĩrona no ũthi nyongere nĩ tũticio nĩ tũhambu mũno na tũmĩtu. Njĩkĩre twĩrĩ. No kuma rĩrĩa wanjirie gũthũkũma 2,000. Stigana kanyamu ga thabuni. No tuithu tũrakĩhoya wone kĩndũ kĩega ũrĩririkana 2,000 ũgĩthiĩ ũhũthĩre ithire. Mbeca kana bahasha? Mbeca kana tamoja? Mbeca kana bahasha? Nginya ndĩraigua ndukanĩirwo. Enjoy mbeca. Kuoya mbeca. Kumurira kĩrĩa ũngĩarĩa. Ngai kuka. Wow. Oeria kwendaga. Na kauga nĩyo. Na nona athiĩ kwanja akoya wega nĩ mũraihu.
Aroya bahasa yo nginya yo kamisi uria yameya kuja hapa. Ena authority. Wow. Ni idiria kwira. Keoi. Nigikaikara ukira mbeca. No ngauma uguo. Ndina mo. Nigithirwete kiageria munyaka ni ya. Aikon toko he girigiri no riko stagia ko he. Ni mungia he. Ndo yangi mauga ati anga tutiko twandikite indo njega itona hena cio. Ciho. Ithre andu eri na ugi uria waigua. Ndageithia kairitu gakwa rungi. Mami witũ na sister yakwa na arĩa othe marerorera na mokegeria munyaka nĩ yama. Asante sana nĩ ngatho. Uguo nĩguo geria munyaka ethiaga by the way. Kwĩ mũndũ thia na ngirigire agakora angeria kamwiko. Kwĩ mũndũ nake woyaga bahasa agakora nĩ tari agatiga nginya 5,000. No Ngai kiria kurathimire na muthenya uria kurathimire no nginya na munyaka ke mwega ona ngikaga munyaka mwega haha uguo thi na hau bara tondu ni wanjia gwetha munyaka no uricemania no ngi mwega urihirio uria muru itiguo ni muri uka kaingi mwihurire ihuri haini gucera. Asante ni muthia wa tafarira yageria munyaka o muthe tu mathaa tamaya muthenya wiki ino ngiukite tugacemania o haha na he karwimbo kainirwo tene riu ndirakenda na ni dedicate andu aria mucii mafans aria matwirораgira kwanja hena jesi tu anduthi haria maji mazuri manjirire ndoka no nginya ndimugeithie ndamugeithie muno jesi cia nduthi na haria mwiki hama-ina wa maguru muliniambia ni wasalimie na street ina hizo mwitaga kuma fast ginya 13 msalimike sana ngirikia jitao kairitu gakeni atari maundu maingi eroro rwimbo ndiramuinira gukuririkana mwendwa kaima murango-ini ngarira ndagucuthiriria mwendwa nigutukire woiye geria munyaka ni athira. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Oh yes, ithuĩ Top Care niturakwira asanti sana nigutwarana na ithuĩ thabarĩ ineno ya oigithia na rĩu no tũrakũririkania atĩ twĩna mũgũnda Juja na nĩguo Juja Paradise Phase 31 ũrĩa tũrendia 695,000 na kuo Joska twĩna Shujaa Gardens ũrĩa tũrendia 595,000 only na mĩgũnda ĩno yerĩ warĩha 1,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Naguo mũgũnda wa Matu tũrendia 195,000. Mĩgũnda ĩno yothe nĩ mĩirige wega ina gate mae na thitima. Ofisi cito ciĩ Rũai town kana Rũirũ tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũhigithia. Selenyati sungore ndege mama, Selenyati sungore ndege mama. Guoya tũragia ũkĩa mũciĩ nĩ twĩĩtĩkie ũrĩa tũtariĩ na twĩtĩkĩre kũmenya magai maitũ. The Great Oasis Nanyuki mugunda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte nĩ tũthondekete mabara maya mothe. Ni ceceni ya Inoro TV.
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie Inooro thaa 3. Nataka kuona amani ikidumu katika taifa letu. Ndio sababu tumeamua kutumia sheria na kuenda kwenye mbele mahakama kuu. Atongoria dini gũcemania na Raila Odinga rĩrĩa Azimio ĩrabanga kwandĩkithia cira wa kũregana na maumĩrĩra ma president. We can hold different views, we can belong to different parties, but we can find a formula to work together. Gwatanĩro ya Kenya Kwanza gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra na memba a ciama iria ciugĩte nĩ kũnyitanĩra. Mwanake ũrarutaga wĩra wa ciĩbarũa cia moko gũthurwo gĩturwa-inĩ kĩa MCA mwena wa Igembe kaunti-inĩ ya Meru. Heho ĩratonya mũndũ akaigua tarĩ nyama irahũrũrwo ũgu nĩ ruo. Heho biũ. Rĩu thiĩ ũrothi mĩgũnda wone mbembe ũroikũrũka nake anda wone mbembe iyĩte igathira. Ona ng'ombe ndĩngĩrĩa. Ĩratina ngĩruo ĩkarega. Rĩu mũndũ ũrĩa ina faida nĩ mũndũ wa Grofet ũrĩa ũrendi indo icio cia heho. Mũingĩ ũrĩa ũriganĩtie na mĩtitũ kũritũhĩrwo nĩ heho, kĩbii na mbaa ĩrĩa ĩhutĩtie ona mahiũ mao. Aikari a North Holland na Rais Samis kũria thirikari ĩmahe ũteithio wa irio nĩrĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Igatho cia mwanya muno makiria oro hari ũngĩkorwo wĩroreire ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV ciarĩte wega thaa 3. Maya nĩ mathaa ma ũkũmenyithia marĩa tũkuharĩirie mũtaũri witũ na njĩra ya cikorwo nĩ Stanley Kinyanjui njĩtagwo Ken Wakra. Gĩkundi kĩa atongoria a dini nĩ kĩgĩte na mũcemanio mũciĩ-inĩ kwa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kũhoya hamwe na famĩlĩ yake hamwe na atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩyo ĩkĩenda ũma ũkeyumĩria cira-inĩ ũrĩa ũgatengemanio igoti-inĩ itũgĩru mũthenya wa Jumatatũ. Raila Odinga augĩte arĩ na ũma atĩ cira ũyũ nĩ ũkonania nĩ harĩ na ũndũ ũtathire wega maumĩrĩra-inĩ ma gĩturwa gĩa president na warĩka nĩ akegwatĩra ũhotani. Masai Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũratũhingũrĩra kũnjũ gĩkĩ na riboti ĩno. Mũciĩ-inĩ kwa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga nĩ kĩgomano kĩa atongoria ma ndini itiganĩte makĩboera Odinga na bamĩrĩ yake o ũndũ ũmwe na atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩyo. Ndũmĩrĩri-inĩ yao maugĩte Odinga nĩ onanĩtie nĩ mũndũ wa kũthingatia thayũ amuona thutha wa kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president marĩa areganĩte namo arorie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũiga thayũ. Tumetumia muda mwingi kuomba, kujisikiza tunaonaje na tunajisikiaje, na pia tumetambua kwamba ni mtu mwenye moyo mwema kutamani nchi hii endelee na amani, endelee na haki, na zaidi wapigia kura tuliopiga kura tuna kwamba tujue ukweli wa mambo. Je, haki mambo yaliendaje, ukweli uliendaje? Makĩũria atongoria arĩa maraigwata kĩboto gĩtena thingatio kĩthurano-inĩ kĩbĩtũku abunjia ya maugĩte gũtacũkia makinya ma watho noguo ũndũ ũrĩa ũngĩtuithania na kũboreria nguraro cia ngoro ciĩgiĩ kĩthurano kĩbĩtũku. They have decided to pursue truth and justice through the legal systems of the court, which is what we have been advocating and crying for, that instead of people going to the streets in Kenya, let us pursue to have our democracy in a way that we all know what happened and what transpired. Na rĩrĩ maitho merekeire igoti-inĩ itũgĩru kũrĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya ĩrĩgĩrĩirwo gũtemania cira wa kũregana na maumĩrĩra magĩturwa gĩa president mũthenya wa Jumatatũ. Odinga augĩte mwĩboko wake nĩ kuona kĩboto nĩ gĩekĩka kũrĩ mamilioni ma Akenya arĩa mamũikĩirie kura. Tumesema sisi hatutaki kuona fujo au vurugu katika taifa letu. Nataka kuona amani ikidumu katika taifa letu. Ndio sababu tumeamua kutumia sheria na kuenda kwenye mbele mahakama kuu ili tupeleke ushahidi ambayo tuko nazo na kuonyesha kwamba ilikuwa ni mzaha, haikuwa ni uchaguzi. Tunataka kufanya hii kutetea demokrasia ya taifa letu ambayo watu wengi walipigania.
Mutongoria uyu ogite wari undu wa thoni kuona muikariri giti wa komishoni ya ithurano na mipaka Wafula Chebukati akianirira maumirira matathurimito mugaro na watho na wendi wa muingi. Kama wale ambao walipewa jukumu ya kusimamia uchaguzi wa taifa letu wanaweza kufanya maneno ile ya aibu vile ilifanyika, inaonyesha kwamba demokrasia yetu bado iko mbali sana. Na kwa wakati huu hata kuna mtu ambaye angefurahia ati kuna mshindi. Naona wengine wanasema ati rais elect. Kama kuna wale watu wa tume ya uchaguzi ambao ni watu 7, hatujasikia maoni yao kwa kijumla. Hii maneno ya kuaibisha katika ulimwengu mzima. Sira wa kuregana na maumirira ma kithurano giturwa-ini gia president utanyitwo gukinya igoti-ini itugiru ni ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya muthenya wa Jumatatu mbere ya thaa 8 cia muthenya. Sira uria ukathikiririo ni acirithania 7 ma igoti riri magitongorio ni mucirithania munene uria niwe Martha Koome. Riri mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga etereire gukinyia cira igoti-ini itugiru muthenya wa Jumatatu niguo kuregana na maumirira magituragia president riu orite muingi uthie na mbere na guikara na thayu niguo gweterera matua macirithania kuma igoti itugiru. Ngiribotera Inoro TV ndi mwena wa Karen Jitago Masi wadia wa Muriithi. Senator wa Busia Amos Owako augite ni umwe wa mawakiri aria makarugamirira cira wa Azimio wa gutetia githurano kia president uria ukandikithio igoti-ini itugiru muthenya wa Jumatatu. Akere hindi ya mathiko manyina wa uria wari murugamiriri wa kiama kia mawakiri Ken Akinde Wako augite magakorwo makiregana na maumirira maria manirirwo Jumatatu ni muikariri giti wa IBC Wafula Chebukati. Hata naweza kumwambia saa hii nilikuwa natembea kutoka Kisumu kuja hapa kwa matanga nikisema kwamba nitakuwa hapa paka Jumatatu, lakini kwa sababu mimi ni senior counsel walinipigia simu kusema kwamba urudi Nairobi mara moja uone ile kazi ambao wakili wa Raila Amolo Odinga, akili wa Azimio wamefanya kupeleka kesi kwa court. Kwa sababu ni senior counsel wameita mimi na wengine kama Orengo kwenda kuangalia leo usiku tutie tick. Kama tunatia tick inaenda court labda kesho, but by Monday itakuwa huko. Na kusema pia tunaomba Mwenyezi Mungu kule juu national aweze pia tupatiana hekima tuweze kutatua shida zetu bila matatizo mengi ama bila kuwa na furugu. Tunaomba Mungu atatupa hekima tuweze kukamilisha hayo, kwa sababu kama taifa tuna njia ambazo tumeweka za kikatiba ambazo zinatuongoza vile tunaweza kutatua hizo shida ikiwa zimetukabidi. Kogea kinyira ati ni akehetirio ta president wa gatano wa bũrũri wa Kenya President Muthure William Ruto eranire kuhibiria Kenya othe utongoria-ini wa bũrũri hatari na muthutukanio. Ruto aheanite kiraniro giki hire igongona ria kunyita ũgeni ameba kiama kia UDM kiria kiingirite thiini wa Kenya Kwanza na kwiranira kunyitanira na ngwataniro ino utongoria-ini wa bũrũri. Rere cira wa gutetia moimirira ma githurano gia president wirigereire gutwarwo igoti-ini. President Muthure William Ruto athiete na mbere na kwihanda akirira Kenya ciraniro iria kahigia niguo kwagirithia miturire ya andu othe. We have made commitments to the people of Kenya. I hear many Kenyans beginning to ask, so when is the Hustlers Fund going to roll out, because we want to go back to business? It is for that reason that we are consolidating the team that will help us prosecute our legislative agenda in Parliament. Ruto yete ihinda-ini ria miaka 4 andu aria makoretwo ikuhi nake makoretwo makihahithio ni thirikari, no maundu ta macio matikoneka thirikari-ini yake. Where politics was criminalized, relationships were criminalized, association was criminalized.
I want to promise Kenya that that is a chapter that is closed. Aruti wera a thirikari meritwo no nginyagia makarumia mucibi hari kuheana motungata ma muingi na ikiro iria ciagiriire. They have a code of conduct. Please let them read a code of conduct and stick to it. Aretie uguo akiamukira kiama kia UDM kiria gitongoragio ni seneta muthure wa Mandera Ali Roba kiumite ngwataniro-ini ya Azimio. The only legal agreement that is available on record is the one we've signed today that is legally enforceable. The rest is not there. The Political Parties Act does not limit in any way post-election coalitions, and any arrangement of whatever nature, be it a coalition agreement. Kiama kia UDM kuingira ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza gitumite mwaho wa President Muthure ugie na wingi wa ajumbe bunge-ini nene na iria ya Senate. UDA has 139 legislators, members of parliament, in the National Assembly. That is a total of 170 legislators in the National Assembly. Hamwe na aria mamuritwo iturwa-ini ni seneta muthure wa Bungoma Moses Wetangula uria uhetwo gituro gia speaker bunge-ini nene. Announce that we have unanimously agreed that the speaker nominee for the National Assembly for the Kenya Kwanza coalition shall be one Moses Masika Wetangula. Kiama kia UDM kiri na bunge mugwanja na maseneta eri kiria gitumite ngwataniro ino ibaibia uge wayo nyumba-ini cieri cia iciriro. Guku cira wa gutetia moimirira ma githurano gia gituro gia president ugitanywo gutwarwo igoti-ini. President Muthure William Ruto athiite na mbere na gubanga nyumba yake akirira a Kenya othe ati ni akamakuruhania wona ehitithio ta president wa gatano wa bururi. Ngiribotera Inoro TV kuma cikaro-ini cia munini wa president mwena wa Karen kaunti-ini ya Nairobi njitagwo Wajiku wa Kimani. Mwariki munene wa kiama kia upya Mohamed Duale atongoretie gikundi kia ameba o hamwe na ateti a kiama giki kuinyiriria ndumiriri ya ati kiama giki no kirumitie meri yakio ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja wa Kenya. Ndumiriri no yukite thutha wa abunge amwe a kiama giki gucemania na President Muthure William Ruto mucii gwake Karen uria no mutongoria wa ngwataniro ya Kenya Kwanza. We want to affirm to the nation and to the Azimio family members that OPIA is still part and parcel of Azimio coalition, and that our members of parliament, as far as the party is concerned, they are members of this party, which also is an affiliate of Azimio coalition, and we want to affirm this to the nation and to the Azimio coalition that everything is well on OPIA side. There was nothing fishy about visiting the deputy president as leaders from Marsabit. There was no discussion of party hopping, or there was no discussion as to whether we are changing allegiance of party or not. All we did was we went to discuss issues pertaining to Marsabit, and we went as leaders from Marsabit and not as OPIA or even as to discuss political matters pertaining to party issues. So we went there purely as leaders of Marsabit, and Riria Timothy Mutwiri wa ukoro wa miaka 21 augire na ararugama giturwa kia MCA wa wodi ya Kegoi Antubochio Igembe ya muhuro nyina mumuciari amwirire atigane na riciria riri amukwao matiri ona ki na utati ni wa icoka ciaria mari na besha no Mutwiri uria ukoretwo akiruta wira wa miako akiregana akana kirega gukua ngoro ni anyitirwo guoko ni andu a wendi mwega itura-ini riri amaramucagura gituro-ini kia MCA wodi-ini ino. Karo Kinyugo Mwaura, N14.
Itura-inĩ rĩa Kĩegoi Antuvochu turetwo nĩ ngumo ya mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 21 ũrĩa ũthurĩtwo ta MCA wa wodi ĩno ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Meru. Kutengeneza hii itakuwa tu ni kazi rahisi sana kwangu. Thutha wa kwaga mbeca cia gũtwarithia gĩthomo na mbere arĩkia kĩrathi gĩa form 4, Timothy Mũtuĩri ũrĩa hĩndĩ ya kambĩini ũroĩkaine ta Kabako aingĩrire wĩra-inĩ wa mĩako na thutha ũcio agĩthiĩ cukuru-inĩ wa mũthingi ũrĩa athomagira na kuhoya mweke wa gũthomithia arutwo mathabu na physics ĩrĩ ta njĩra ya gũtũngania umithio wa o muthenya. Timothy alikuwa mtu chap kwa mjengo, kijana mwenye bidii na Mungu akambariki. Sasa yeye ndiye kiongozi wetu. Kwa mjengo alikuwa kijana chafu. Sasa kuna wakati nilikuwa nawacha wakazi na mpea kibarua anasimamia hao wengine. Nikikuja jioni tunakuta amefanya msuri, hakuna makosa kwa kazi. No kĩoneki gĩa gũgatuĩka mũtongoria no kĩamũcinaga ngoro, na rĩrĩa erire mami wao nĩ arenda kũrũgama, mami wao akĩmwĩra ateanĩria rĩciria rĩu amu ũteti ũrikagwo nĩ arĩa marĩ na mbeca cia gũcaria kura. Nasema mimi natoanga kazi ya kusuna chai, kulea huyo mtoto na kazi ya kibarua tu 200. Nikamwambia hasa hiyo maneno kwa sababu hatuna pesa. Akaniambia mama, mimi nitaomba kura, wewe unipigie kura. Ndio tu after kufanya kazi kwa mijengo for around 5 months nikiwa mtu wa mkono, ndio niliamua kuingia kwa siasa, sababu nilikuwa tu nasema acha ningoje 2027 niombe kura nikiwa na pesa. Lakini kulingana na vile maisha ilikauka, nikaangalia nikaona wenda 2027 still nitakuwa sina kitu. So nikasema it is better to use the opportunity that has come, niombe kura tu mapema, mimi Mungu atanisaidia. Nilikuwa tu najiambia Mungu atanisaidia. Mũtuĩri arauga kaingĩ arathiaga magũrũ aihũirwo nĩ mwĩhoko kũnyitanĩra na atongoria arĩa angĩ gũcaria kura. Atwarithia a nduthi nĩo mararĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmũnyitĩrĩra rũgendo-inĩ rũrũ, o nginya aratoria arĩa angĩ maracindanaga nao gĩturwa-inĩ gĩkĩ, erĩ marĩ MCA a hau kabere wodi-inĩ ĩno. Especially tulimsaidia maombi wakati tuko huko, alafu kuna komiti tulipanga tukaamua kuja kuketi hapa ili tumpe hata mawaidha, tumchangie pesa ya kutoa posters na watu walimfurahia tu. Alia anasema hata kama kweli nasema nitaomba kura, na nikiangalia zile shinda napitia bando na bando naitwa mheshimiwa, wakati mwingine unafika tu nasema ama niache na siasa nirudi tu kwa mjengo wangu, sababu raja hapo ndo nilikuwa napata kipato changu. So sometimes nilikuwa na stress sana pia kwa akili na kujiuliza maswali mingi kwa akili yangu, najisumbua tu. Kunyihĩrwo nĩ mbeca nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maramũhinyagĩrĩria, no na gũkĩrĩ ũguo atuĩkĩte kĩonereria gĩa atĩ ũndũ mũritũ no ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩria, gũkũ akĩranĩra kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩao. Mami wao ũrĩa ũrutaga wĩra wa Barũa agĩkenerera ũhotani ũyũ. Nasema tu ni asante juu Mungu ameniwezesha kufaulu, na and now I'm going to change the community. You know, I've been still doing the same work. So kushikilia na kutengeneza hii itakuwa tu ni kazi rahisi sana kwangu, juu ni maneno nimekuwa nikifanya. Mũtuĩri nĩ ũmwe wa atongoria arĩa anini kĩmĩaka bũrũri-inĩ na arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete kũiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Sawa. Ugarũrũku wa rĩera bũrũri-inĩ nĩ ũcũngĩrĩirie imera cia mbura, riũa o hamwe na heho gũcenjia, harĩa ciũkagĩra arĩmi rĩu makiuga kĩmera kĩhĩtũku kĩa heho nĩ kĩratũmire kwage magetha ta ma waru, mboga na nyanya iria itanahota gwĩtiria heho. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera mwena wa Nyandarua o hamwe na Nyĩrĩ, nĩ gatagatĩ ga kaunti iria irarĩ na heho mũno makĩria, Kĩbii na Mbaa o ũndũ ũmwe na matũũra mamwe ma Kĩrĩnyaga o hamwe na Mũrang'a. Njenga Wambui na riboti ĩno. Nĩ heho ĩrĩa ĩkoretwo kuo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2.5 mĩhĩtũku. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, Nairobi, Nyĩrĩ,
Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Tharaka Nithi na Nyandarua nĩ imwe cia kaunti iria ihuire ituria Kĩbii na Mbaa, arĩmi na arĩithia magĩthiĩ hathara. Heho ĩratonya mũndũ akaigua tarĩ nyama irahũrũrwo ũguo nĩ ruo. Heho biũ. Rĩu thiĩ ũrothi mĩgũnda wone mbembe ũroikũrũka nake anda wone mbembe iyĩte igathira. Rĩu mũndũ ũrĩa ũkoragwo ĩna baida nĩ mũndũ wa ngorobeti ũrĩa ũrendi indo icio cia heho, tondũ icio no kinya igũrũ. Itũra rĩa Gathwariga mũhaka-inĩ wa Kiambu na Nyandarua, mũciĩ kwa Hana Njeri, ũrĩa ũikaire itũra rĩrĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 30, augĩte ndarĩ ona heho ĩratũma mahiũ make marege kũnyua maĩ, ũũ atĩ no mahiũhĩrio, na ta gacaũ gaka gatingĩnyua maĩ maya marĩa matindĩte haha mũthenya mũgima, o nginyagia rĩrĩa karĩreherwo mararu. Iria rĩkarenga piũ, no kware karuta nĩ heho ĩno, o maĩ tihotaga kũnyua kwĩ heho ya mũthemba ũyũ. Tigwĩtĩa nĩ kũheha maĩ ona rĩu thaa ici ũngĩheho ũtangĩkĩnyua ma gũkũ. Ono no wĩkĩrire maĩ ũrarie na wĩkĩre cumbĩ ũrore ĩhote kana nĩ kũnyua. Na nona ng'ombe ĩtekũnyua maĩ ona okorwo nĩ ĩrakamwo ndĩngiuma iria. Kaunti ya Nyandarua na matũra mamwe marĩa marigicĩirie Limuru nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwĩna heho ĩno ĩrĩa irakorwo ĩna mbaa, ũndũ ũrĩa mũndũ tiga ũrorire thaa ndũngĩkũrana kana nĩ rũcinĩ, mĩaraho kana nĩ hwaĩ-inĩ, na ta rĩu nĩ thaa 4:30 cia kĩroko. Mbaa na Kĩbii igĩtũma mĩgendere ĩkorwo ĩ mĩritũ makĩria barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha, na arĩa maikaraga matũra marĩa marigicĩirie irĩma cia Aberdare matekuma cai na mwaki ikuhĩ mageri-inĩ ma kuongerera mĩĩrĩ ya ũrugarĩ. Rĩu nĩ wĩkĩre burana ta 3 kaurara, ũrĩa ũrahota gwĩkĩra thogithi ekĩre, arĩa marekĩra moko ma magekĩra, tũgaikara ũguo. Na tũrĩa kũrĩa no rarĩa irio nyingĩ nĩ ũngĩkora njĩkĩte irio iria ndĩrarĩa ndũngiuga nĩ ngũnina, na nĩ ngũrĩa na mwana acokaga thaburia-inĩ thabarĩ ta 3 kana 2. Ona kũrĩa mathukuru, kwĩna thukuru tũraiga atĩ ciana ici ciakĩrio mĩaki na tũkaruta mbeca nĩguo ihote kũheo ngũ na kũnyua makĩri, tondũ waikaranga ũkanyua gĩkombe nĩ heho. Mũnĩ mũkũrĩte inyuĩ ko ndũrĩte rĩ nĩ ũkũhungurwo nĩ heho gũkũ. Kũringana na endia ndawa cia ũrĩmi na matuka kaunti ya Nyandarua, kahũa kao gakoragwo gekeru kĩmera-inĩ kĩa heho, arĩmi makĩgũra ndawa cia kũhuhĩrĩria mĩmera gwĩtiria heho na maguta ma kũgitĩra ngothi ciao kumana na mbaa. Niĩ na rĩu ndĩkĩrĩ mwega, ndĩ mũirĩtu, ndĩ mũndũ mwega, thiraga ta mũbuto ũcio waku ũguo ngairati gũkũ thiragaci. Niĩ ndiĩ njagegeraga mwĩrĩ ndaumagara, rĩu ndathiĩ okorwo rĩu ngumagara ta Nairobi nine thikũ 3 ngoka ndĩ mũndũ ũkona haianga mũtumia ti mũkũrũ ũguo nyonaga. Ona ta tundenderi kana kau maguta macio maigaga mehaka matingĩigua heho. Maya magũkama ngemoto ũguo maya makamaga maya me ndawa ndehaka ũguo rĩ nĩkĩo itahĩte. Rĩu ndĩ mwega, haiya ndĩ mwega niĩ we ũi korwo nĩ ũranyoete rĩngĩ rĩ thĩinĩ tarĩ wa atumia ta 10 rĩ niĩ ũrĩa nyonete ũguo ngĩrora rĩ arĩa ingĩ nĩ arĩa hĩu thĩinĩ wa andũ 10 ta andũ 7, arĩa nini nĩ tatiga rĩu nĩ ta 3. Nĩ rutaga wĩra barabara tũkaga tũkorio nĩkĩ gũkũ, ndũngĩmenya mũirĩtu na mũtumia mũkũrũ ndũngĩmenya, tondũ rĩu rĩ nĩwona rĩu twaira ithuothe gũkũ, rĩu mũirĩtu mũnini rĩ ahĩa rĩ ũkuga nĩkĩ ũkuona tarĩ kĩ. Thengia wa mageria ma kwĩgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho, mũndũ ta Hana Njeri arauga nĩ aiguĩte morũrũ mayo amu nĩyo yacũngĩrĩirie arware magũrũ thutha wa mwĩrĩ wake kũingĩria heho. Ndohaga mbũri hau ngĩigua tarĩ kĩndũ kĩa ndini mahĩndĩ hua rĩirwo nĩ heho, na rĩu ndigĩthama gũgĩthikũ atĩ kĩtonya mahĩndĩ ĩkarĩa mahĩndĩ. Mũndũ onaga mbica-inĩ tarĩ white gũkũ ciara-inĩ ũkaigua ciara cienda kũnyita maru ndũngĩhota gũikara thĩ gũthiĩ no nĩ tũthiaga thibitarĩ mũno gũkũ nĩ tũrwaraga mũno rĩu mũrimũ ũcio rĩu ona gũkĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra ũthiĩ ndĩmwo nĩ kũimbũka nyimbũkĩte gũkũ magũrũ gũkũ. Na rĩu ngĩrwo no ũthĩnjirwo cioyo na igũrũ, ndiagĩthĩnjirwo twathire tũkĩno na mbia igĩthi
no na kuhana uguo aria maikaraga miena iria iheho ta kaunti ya Nyandarua maugite ona kwaheha heho umithio gukira hathara miturire-ini yao makiria urimi-ini. Oroke njira thii kurugari ringithi niki igethi urugari-ini ninge kuigua uru mwire kaba ndi guku digwa ne twamenyerie kinya kana ikona itembea guku gatai na ati kigoti ona kwaga maundu manene ndungiaga nyeni cia kuria. Riu thirikari tugenda riu ngigarura riera tondu ria ni ria Ngai. Riu no thirikari ituteithirie na riri fertilizer tutarakihota kugura ndawa ri ingiona mundu ngimona kuu noke andungatire ahe ndawa no njokeri Ngai ngatho. Kuringana na ruhonge rwa urathi wa riera kimera kia riua kirigirirwo kwambiriria igikinya tariki 25/8 na kio kia mbura gikambiriria mweri wa 10. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Njenga Waboi. Tugitigana na cia heho riu twambe tuhumukero hanini tugicokereria turore mangi maingi. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is tosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Muriega andu aitu ni George Waciuri woka kumucokeria ngatho muno andu aria magurite mugunda uyu witu wi Nanyuki uria twitaga the Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite we wigurire Nanyuki ni ugukena. Fareno urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo itagwo Nanyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, no gureka 2, no gureka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina najulikana kama Rafton Mr. Iggy, na kama ungependa wimbo wangu Mungu Baba iwe, sikiza tune yako ni rahisi. Bonyeza *811 380 hash. Na ukumbuke, sikiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Wedi wakwa ni ndirekire na wangu reka wedi wake na njorogo reka wedi wake twicirie uhoro wa ukuria wa bururi witu ndo haruga marigori ona ka stew na marigori ungira rigora kuti yaku wangere era kaba kurugo na maguta. Baby, if I told you the right words, oh, at the right time. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Origi itugacokereria na tugithi na mbere. Minister wa githomo George Magoha ni arutite mukana kuri arutwo aria magikorwo na mufago kana riciria ria gucina thukuru, akiuga gutiri thukuru ikuhingwo, akiuga ona arutwo macina thukuru igeranio no igatabanio ihinda-ini riria ibangirwo. Mukana uyu ukite mathaa manini thutha wa indo cia muigana utoikaine kuhia na mihango ya mathomo igatharara thukuru-ini wa imwana wa Kisumu thutha wa mwaki gututhuka nyumba-ini imwe ya gukomwo ni arutwo na gutamba na ihenya nginyagia irathi-ini 5.
Thaigire na nuthu cia kiroko niguo mwaki uyu urerikana ututhukire nyumba-ini imwe ya gukomwo ni arutwo thukuru-ini wa Imwana wa Kisumu. Kuringana na mwarimu munene wa thukuru uyu Duncan Owiyo, mwaki uyu ugituthuka gutire murutwo uma nyumba-ini iyo amu othe ni maguthiite irathi-ini indi riria arutani mondire ndogo mihango ya kugeria kuhitana na mwaki uyu yambiriirie orio o hamwe na mihango ya kugeria kuhonokia indo imwe cia arutwo. This happened at around 8:30 when all the boys had gone to class. The boys had taken breakfast and the teachers were in the compound. I happened to be around and I was called around 8:30 by one of the teachers in the compound who told me the fire is in the dorm section. When I moved the dorm section, I discovered that one of our dormitories was affected by the fire. So we called the fire brigade. By the time I was coming in, the fire brigade had been called. The fire incident in Kisumu Boys is a very unfortunate incident. The school just opened the day for yesterday and we had the fire incident this morning. Ni mwaki urerikana ugutambaga na njira ya naihenya undu uria ucungiriirie irathi ithano iria ikoragwo ihutanitie na nyumba iyo ihie no munyaka gutire murutwo ugurarire na mihango ya uthuthuria ni yambiriirio amu kihumo kia mwaki ucio gitire kiramenyekana. I just want to assure parents that all the students who are in are not hurt and that thank the students for keeping calm. And I also want to thank the students for keeping calm. And that the public should not have anxiety. Things are okay. The county, the sub-county discipline security committee is up to the game. We are not in a position to say at the moment what is the cause of the fire. Investigations are on. We will be able to say at a later date what exactly caused the fire. But what we can say at the moment is that so far no casualty has been reported. And apart from the damages, the assessment of the damage is also going on. Kumana na mwaki ucio, Minista wa Githomo George Magoha akiaria kaunti-ini ya Mombasa hindi ya mihango ya kuruguria irathi njeru cia mutaratara wa CBC ni arutite mukana kuri arutwo akiuga mutugo uria kaingi wiyumagiria tamu-ini ya keri wa arutwo gucina thukuru ona weyumiria mwaka uyu gutire thukuru egukorwo ikihingwo na no mwaka arutwo maikarire igeranio uria gubangitwo. If you think that by banning the school you will not do exams, you must not be wise, because we'll do exams under the trees. That's how it's going to be. Because if you are mad, why don't you start by banning the house of your father? Are we together? And the parents will rebuild it. That's how it is. Pure and simple. Magoha oritia ciari matare ciana ciao amu nio magukorwo na gibarua gia kuriha indo ciothe iguthukangio ni arutwo aria makugeria gucina thukuru. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Family igana rimwe iria iraikara mutito-ini wa Rodini mwena wa rugongo rwa kaunti ya Baringo thutha wa gwethera ngui iria ciacungiriirio ni aici a mahiũ riu irakaira thirikari kumatumira irio mayo hamwe na ndawa o gukibango uria ugitiri ukugacirithio niguo macoke mwena wao. Ethari ngui aya marauga miturire yao ni rugamite kuona riu maikaraga o guoya mena guoya makirora ciana na akuru aria marekereirio kana mahinyiriirio ni mirimu. Bica iria mundu aratungana nayo itura-ini ria Rondini Baringo ya rugongo ni yakehana maithori ciana na andu akuru maremereirwo ni muturire ni undu wa kugumirwo ni ndwari mareithamirio-ini mutito-ini wa Rondini. Vamire igana ria 20 matuite githaka giki uikaro gwa kahinda ka mieri 8 thutha wa guthama matura mao ma Yatia, Kagir na Kosile ni guthenio ni aici a mahiũ aria thengi ya uici matigaga hadhara ya ikuo. Na watoto tunajeshewa msituni kama well wishers wenye wanaweza kuwa na roho ya kusaidia, watusaidie na mablanketi, maneti, hata dawa ama mahema yenye tunaweza tufunika kwa msituni juu ya mvua na baridi, hata pia chakula hasa saa hii ndio shida. Hata saa hii kuna watoto wanaishi tu bila kwenda shule, wamekuwa kwa muda mrefu, hawajui
hawajui shule ni nini, hawajui hata kuongea, hata Kiswahili hawajui. Shule imekuwa mbali, maji imekuwa mbali, chakula hakuna. Aikari aya aria mathinikanetie makonia ikenge na maratathi na kumatua micii maugite mararaga heho-ini matare gya kuria kana gya kunywa riri marathinio ni mirimu mari githaka-ini matekuona uteithio o wothe. Ciana iria iri guku ni iremereirwo ni guthie na mbere na mathomo mao kuona thukuru iri kuraya na micii na njira ya guthie thukuru ni ugwati. Wanaishi kwa chini ya miti, wanaishi hata wengine kwa majirani, na shida ile iko nayo ni njaa, hali ya mvua, baridi, hawana kitu ya kujitandikia ama malasi ya kama vitanda, kama blanketi, hema. Hiyo ni shida ile wako nayo. Na hivyo tena ni pneumonia, tumesita na mvua na nini na malaria. Sasa tu bila mimi nasema hivyo, mimi nasema sisi tunisaidie. Bila naishi msituni, tunakoncheka, nafanya nini yote tuna hospitali, hakuna hospitali ya karibu. Ethari ngũĩ aya marakaĩra thirikari kũmakuatha na kũmahũndũra na mũciĩ, kũmatungata na ndawa, maĩ na irio na kũmahe ũgitĩri wa kũigana. Aikari aya maroria andũ a wendi mwega arĩa mangĩkorwo na ũhoti kũmakinyĩria mwena ũcio wa Baringo. Tupewe hata mahema ama nini, ama waone vile tutaweza rudi manyumbani kwetu. Hata tumeshitwa vile tunaweza kaa, tumesanyana. Hakuna hata nafasi yenye unaweza, yani watoto wanaweza nini kaa hata vile wako free. Tunaomba serikali watusaidie turudi nyumbani. Twende tuendeleze maisha yetu huko nyumbani, maendeleo na watoto waende shule. To them, even where they are living, they also do not feel like they are part of the community here. So you find them, they've secluded themselves. They live in a very poor state. The shelters, their houses, they don't have actually houses. They have some makeshift houses, which are really in bad state. And given the fact that now it's raining, you find most of them are sick. Most of them have malaria because of the mosquito bites. Thirikari nayo nĩ yũrĩtio gũtũma thigari cia mũhohio mwena ũcio nĩguo kũhoreria ngũĩ cia ũici wa mahiũ iria irathiĩ na mbere na gũcokereria thayũ mwena ũcio wa Baringo ya rũgongo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Arĩmi a mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makaĩte nĩ thogora wa igũrũ ũrĩmi-inĩ ũyũ, makĩũria thirikari ĩrĩa ĩkorwo ĩkĩoya wathani kũmagũithĩria thogora wa bataraitha. Karo Kĩnyũgũ Mwaura nĩwe nĩ riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ arĩmi aya mũcere marakũra mbegũ ya mũcere makahande mĩgũnda-inĩ yao, ũrĩmi ũrĩa marauga nĩ ũkoretwo ũkĩmahatĩkĩrĩria kĩmũhuko. Thogora wa igũrũ wa bataraitha nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marateta, makiuga nĩ ũratũma maremwo kũhanda icigo nene cia mĩgũnda. Na ile shida kubwa tuko nayo ni shida ya fertilizer. Fertilizer iko juu sana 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 sana. Tunaomba tu fertilizer ishukishwe, tuingie kwa shamba tulime. Sisi mazao tupate. Sisi wakulima wa Mwea hapo ndipo tumesimamia. Sasa fertilizer ishuke. Tunatumia 8,000. Alafu weze kutoa mchele kwa nasari wanalipwa 500 na ni watatu. Hii si kazi rahisi. Hatuamini ni kazi rahisi. Sauli mchele fertilizer kombe ikali kabisa, hata watu watoboi ijaribu tuangushia fertilizer. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩranĩire kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya ũrĩmi o ũndũ ũmwe na thoko ya mũcere, arĩmi aya marakaya nĩ kũgũrĩrwo mũcere na thogora wa thĩ ũrĩa ũtaracokia thogora wa kũrĩma. Hii kazi ya mchele ni gumu sana by the way. Kama eka moja, kama huna giri 10 huwezi ipanda. Hii kazi yetu ya mchele ni gumu sana. Tukipeleka mchele kwa soko, mchele tunanunua bei rahisi sana. Sasa tunaomba serikali itununulie mchele na bei inayofaa. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyũgũ Mwaura. Kuna mchele unarundia. Aikari a matũra maingĩ ma kaunti ya Marsabit nĩ magũmĩirwo nĩ kĩgirĩko kĩa ng'aragu nĩ ũndũ wa wagi wa mbura. Ikundi iria iheanaga ũteithio rĩu ciugĩte ũndũ ũyũ waya gũcũngĩrĩria ikuũ makinya ma naihenya mangĩaga gũkinyũkio. Ng'aragu nene iria ikoretwo igumeire icigo cia Laisamis na North Horr kaunti-inĩ ya Marsabit hamwe na thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra na njĩra nene ikoretwo irĩ thĩna mũnene kũrĩ aikari a matũra maya.
Undu uyu niguo uguciriirie honge itiganite cia guteithia muingi iria ikoretwo igitambia uteithio wa mutu, mucere, maguta hamwe na indo ingi cia mahuthiro gwitia uteithio wa thirikari hamwe na andu kiumbe niguo kungethanira na thina uyu utanehiriria makiria. Maisha imekuwa ngumu kwa binadamu hapa nchi yetu hii, haswa ya Kor Ngurunit Ward. Tuko na taabu kabisa, na kwa kweli gharama imetushinda ya maduka. Tumeumia sana, watu wanaumia sana. Wale walemavu wanakaa tu kwa nyumbani, hatuna chakula, hatuwezani hata kwenda kubeba kitu. Tunabebewa na tunashukuru sana CHWC World Service, tunasema asante kwa ile chakula mlitupea. Akiaria ari itura-ini ria Laisamis hindi ya kuheana uteithio kuri family ngirinya, afitha murugamiriri wa gikundi gia guteithia muingi kuma bururi wa Canada Michael Kendago augite ngaragu ino yumanite na wagi wa mbura gicigo-ini giki kwa makiria ma miaka 3, akiuga ati ciana na makiria iria iri thi wa miaka 5 nicio ihutitio ni thina uyu makiria. Based on the reports that we received from National Drought Management Authority, we realized that this is one of the worst affected areas in Kenya. Based on the integrated phase classification system, they are in IPC 4, which is an emergency phase and also worsening. Maafitha a wathani icigo-ini ici matariirie guoya wao makiria ruhonge-ini rwa githomo kuona namba nene ya arutwo ni matiganirie githomo na kunyitanira na aciari kureithia mahiu mao kundu kuraya, riri amwe ao na aria mathiaga uraihu wa makiria ma kilomita 10 makiaga hinya na kuremwo guthie thukuru. Hapa kuna watoto ya shule, watoto ya primary, wengine hawana chakula, wengine wanaacha shule kwa sababu hakuna chakula. Na in fact ime affect education, elimu kwa njia moja au nyingine, lakini watoto wanajitahidi. Mtoto anatembea 15 kilometers from home kuja shule bila pengine hata chakula ya asubuhi nyumbani, na anakuja shule kusoma, na tena alasiri hakuna chakula tena, inabidi huyo mtoto aende atafuta chakula nyumbani, inaleta shida. So that's why watoto wengi wanakosa hata nguvu ya kuja shule kwa sababu ya kukosa chakula. Kuringana na cifu wa itura ria Namarei, gicunji kia makiria ma 60 kia aruto a matura maya matigithiire githomo mbere ya thukuru kuhingo ni undu wa ithurano, na guoya wao ni namba ino kuongerereka riri mihango ya thukuru icokereirie. Wameweza kuwa affected sana kwa sababu in most cases watoto ndio wanachunganga wanyama. Kwa hivyo sasa kuna watoto wametorokea kwenda kulisha ng'ombe, na ambao wanaenda kulisha ng'ombe na mbuzi na ngamia ni kwa mbali. Kwa hivyo sasa unapata ya kwamba kuna watoto walikuwa shule lakini tayari wameshatoka kwa shule, na kuna wengine pia kwa sababu ya hii kiangazi ama ukosefu ya chakula pia wangeweza kupata wakati wa kwenda kwa shule kwa sababu ya shughuli ya nyumbani, na pia hiyo njaa inawafanya pia wasiwe na nguvu pia ya kwenda kwa shule. Family makiria ma 8,000 iria igunikite na uteithio wa gikundi giki maugite riu mahocetie mwihoko wao kuri andu a wendi mwega hamwe na uteithio wa thirikari niguo gutwarithia miturire yao na mbere. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Ngatia wa Gathogo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kama kawa Ugali mix mama. Sawa. We mama boy, angalia tu vile kwangu kumekauka. Siri yako ni nini? Utamu wa chakula ni unga wa 210. Ate unga ya 210. Hii nayo ni gani? Hiyo ni ya chapati. Hii nayo hapa ya ugali. Na sasa hii nitanunua wapi? Inapatikana huko duka zote humu nchini. Haya, naenda kununua saa hii. Asante sana mama boy. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210.
Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Oh yes, Idwe Top Care niturakwira asanti sana nigutwarana na Idwe thavara ineno ya oigithia na riu no turakuririkania ati twina mugunda Juja na niguo Juja Paradise Phase 31 uria turendia 695,000 na kuo Joska twina Shujaa Gardens uria turendia 595,000 only na migunda eno yere wari hagirigana rimwe ugetekerio gwaka hau icio inge tukarikanira naguo mugunda wa Matu turendia 195,000 migunda eno yothe ni meiriga wega ina geti mae na thitima. Ofisi cito cie Rwai Town kana Roiro tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhigithia. Tafarira ni irio togetheri Kimani wa Maina kauga ndaragwagwa. So muthe guthondekera gitoero kia matumbo kina marigo njoke guthondekera kindu ta tropical smoothie njoke guthondekera cabbage. Karibu sana. Asante. Twena shama muno mtunda. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraogurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. niguo guteithia arutwo gutambura na gukurana taranda ciao gikundi kia arutwo kuma thukuru ngurani ni manyitanire macindano-ini ma mithikiri kurigana na afangi macindano maya mihango ino ni guteithia gukuria na kugacirithia na gutambura iheo riria arutwo aya makoragwo nacio. Charles Gikuga Kariuki ni report ya Macindano maya magutwarithia maithikiri magayanitio na miaka ya arutwo kuringana na hinya na uhoti wa amemba a gikundi. Gorenya category ya mbere ni 5 to 6 years marathi 3 kilometers na wacio ngeni kuma 7 years to 8 years marathi 5 kilometers na 9 to 10 years magathi to 7 kilometers then 11 and above magathi 10 kilometers and above. Ishara kone wago imogo na umothe tukotwarithagia methekiri na nginya tukuthiaga kilomita 4. Mahenya maya marehete hamwe arutwo a macukuru ma muthingi kuma gicigo kia ubunge gia Kikuyu kuria acindani meyumiritie na maithikiri ciao kiumbe itari na quality ire irendekana ya kuthii barabara gutwaithiria barabara niwe na wa mwisho muhingo ngi muno ni guo ta reflectors na helmet cia mwana uyu kuhota gutwaithagia na kumyanjagia gutwaithia ndina indo ici. Ni muthako uguciriirie aingi kuona riria watabanio urongoragiria acindani nguthi no riu kumana na mutaratara wa githomo gia CBC arutani makienda uyukio na kuingirio macindano-ini ta mathako maria mangi. Tureko nigetha tukurie ciana nigetha ciote kumenya uria tweterire gwika ci develop talent yao nigetha matuike better learners in future na twihaha nigetha tuhote gu develop talent cia ciana ici nigetha rimwe hena talent imwe amwe ni agutwarithia muithikiri angi ni aguthondeka haha ni uhoro wa uri na no in future ni magakorwo me andu ega tungi depend na talent yao matenyere but we can still not tugie na mathako ma muithikiri na mathako ma muithikiri makataga cross hakui bururi wothe
tondu ni ithako rimwe riratuma mwana ahuthire kwĩ mwĩrĩ wothe ni meciria ni maguru ni hinya wa mwĩrĩ ni gwĩciria mũithikini ũthũkire authondeke kuo ni mathako mamwe mage gwĩkĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa gĩthomo gĩa CBC. Ahotani ni matambũrĩtwo na gũtugwo na mindira kũringana na o gĩkĩro kĩao. Oria mutaratara mweru wa githomo urathi na mbere ukigacirithagio noguo nao arutani macukuru-ini mararehe mithako iria iguthakwo ni ciana na ikaingirana na mutaratara mweru wa CBC. Hando-ini ha Inoro TV kuma Rongai kaunti-ini ya Kajiado, njitagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na rĩu ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ timu ya bũrũri ya mũbira wa ikabu ya andũ arĩa makoragwo na wathe wa kũigua nĩ yambĩrĩirie meharĩria ma mbĩtĩka cia macindano ma thĩ yothe ma mũbira wa ikabu marĩa magatabanĩrio bũrũri-inĩ wa Italy mweri-inĩ wa kenda. Coach wa timu ya airĩtu arĩa marĩ na wathe wa kũigua Mary Chepkoi augĩte ndarĩ na nganja nĩ makarehera bũrũri ũhotani amu nĩ makoretwo makĩharĩrĩria na njĩra nginyanĩru na makĩongerera ũgĩ wao mũthako-inĩ ũyũ arĩa manyitire itemi macindano-inĩ ma mweri wa gatano marĩa matabanĩirwo bũrũri-inĩ wa Brazil. 3x3 is an intense game. You need a lot of reaction, you need quickness, you need a lot of scoring and quick movements. That's what we are working on right now, to have our players quick on their feet, able to get the shots going in, and also slide to be able to defend and guard their men. The biggest challenge is our players are spread across the 47 counties in the country. So like behind us, you can see we have very few players. These are the players that come with from Nairobi and Kajiado, a few from Kajiado. Most of the players come from Mombasa, Kisumu, Kisii, Nyeri, so they're not able to come here to train with us. But wherever they are, we are following up on their training sessions with the coaches in the different regions. So we would have wished to have them train together so that we're able to get a better team. But we believe them training outside Nairobi will still be able to prepare them. Na hau ngwihoka niho kana atigwiciriria hau niho turatirihera mutamburuko witũ wa muthenya wa umuthi ni ngatho cia mwanya muno makĩria gwĩtĩkĩra gũkorwo nani twĩna mũndũ gwĩtwo Kinyanjui nigetha tukumenyithie maria tuma namo muthenya wa umuthi ni ngwihoka na wataũkwo we ũkũiguaga ona arĩa mena wathe wa kũigua ona no makorwo magĩtaũrĩrwo wega maria tũkũharĩria muthenya wa umuthi. Ndĩra gũkwendithĩrĩria ũtukũ mwega araikara ngĩrĩmaro kũrangĩra we na family yaku mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Ni njĩra gwo Ken wa kũrana ngũririkanie we mũndũ wa bata.